Gai Nemashokyo Morea wane kamori Yondo wito Wera mudirua Mutarafa Gatweka shariro Ryorea darie Vakame amuro Wegekera Mwishoke gireko Itogai Rehu tumabone Wega waku Togabero kama Ememuoyo Nikutia Gufadhaye Gutogeria mwathi Ngathho Wego wakumoko Rokogera Vasia kumwathani Neshia tene Momori waro vigororia Rodi do kanetie Neidewito Dunasya motamayo Wagedaka Yeshari vanyo nairia Siamogoda Reuno hotewo Witafafa Yumwe wagai shiranero Gete kamwanoro Oguoto Dieniegatho Mamorogo Nikutia Gufadhaye Gutogeria mwathi Ngathho Wedo Rokogera Vasia kumwathani Neshia tene Rendeta gomwe yare udemothiku Haria haregeku gatora muoyo Odweta getonga thine waku Irathimo ciothe niengegwatĩra Mũrũgwo mũcamo tagathira Mugaruri waro yomirwito Reuto inagarwebo rurishama Mugabo wairomo shitonewe Nikutia Gufadhaye Gutogeria mwathi Ngathho Wedo wakumoko Rokogera Vasia kumwathani Neshia tene Nikutia Gufadhaye Gutogeria mwathi Ngathho Wedo wakumoko Rokogera Vasia kumwathani Neshia tene Mureli wa Farodhi wa Thayo TV. Karibu tena muthenya wa umuthi
Rĩrĩa ikereka rĩngĩ tuma nawe mathaa-inĩ ma kĩroko-inĩ na twagĩkwĩra nĩ twĩkorwo ningĩ live mwena ũyũ ũngĩ na ndagĩũka na ndungata ya mbere itagwo Elder Maina. Hi. And we have Pastor Ngaruiya here. Hallelujah, praise God. Rĩu kaĩ twagĩũka haha na ndikwenda wikie maitho mũno na haha thutha ndenda ũtũrore ithuĩ haswa. Hallelujah. Eni, rĩu koguo karibuni sana. Yes, how are you, sir? I'm good, sir. Good. Nĩũtigire kũmaka? Nĩ ndĩwa mwathani. Kũmakagio nĩ rami acoka ona kĩndũ gĩkĩ kĩramũmakia kĩ. Ngũraga nĩ ndĩwa Ngai. Mũrata ũyũ wĩtagwo Catherine oiga haro. Wacha hiyo maneno unataka kuanza sasa wewe. Haro ni Ngai. Hiyo inafuata hiyo ni yako. Tunaona hali ogerete wewe. Anyway. So karibuni sana. Magacokia ngatho nyingĩ mũno. Kenya kwĩna heho. Ndaigua tũra operate Sakaja degrees. 0. Okay, Kenya kwĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria. Yaani o mũthenya Kenya gwake no gĩũka na kaũndũ kageni. Koguo ithuĩ twĩ sawa. Inyuĩ mũhana atĩa? Ngai nĩ atũmenyereire na agatũgitĩra na nĩkĩo twagĩcokereria haha horo rĩngĩ kuma mathaa marĩa ma kĩroko na koguo tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria ona kũrĩ inyuĩ mũgũtwetereire Joyce Ngũgĩ. Joyce nĩ kũnjĩraga nĩ tũmwetereire na namenyeri kwanja nĩ atuĩkire investor wa Miami. Wow. Ni ndinakwĩra Joyce is now an investor. Ona ngũkuonia hake. Na karibu sana. Hake ũrangithie magũrũ. Nĩ tũkũranga hau ona twakũranga ona tũita maguta. Abas. Joyce ũgwĩrĩire ma tondũ wagũra mũthenya ũrĩa twĩna kĩnandũ. Wow. Kĩa maguta. Hallelujah. Yes, so karibuni sana. Pastor ndĩramenya kaheho gaka ti kega mũno na tungatĩri. Gaka ti kega no nginya nĩ tũthitire thithi. Ngaruiya nĩ oimire Ukraine. Ngaruiya nĩ araumire Ukraine na nĩ tũkanyitĩte anyitirĩre mũro mwena ũrĩa. Okay. Ona njikĩrĩte o. Tigĩte Ukraine twĩ diapone. Ya gũtheka. Ibara nĩ nyihanyihu. Nĩguo maguta affect na mũtu wa ngima Kenya rĩ. Bare nĩ nyihanyihu we. No mũngĩrora rĩ tulikuwa tumeongea hiki tukitambo katika Farodhi TV. There is a time will come. Now we are speaking the English because there is time will come that bei ya kĩrĩa gĩothe kĩgĩe thogora. Ũguo Biblia twathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation. Ũguo gũtirĩ ũndũ na ti thirikari ndĩratetera. Before we complain to the government, before ndaigua heho ĩroka Sakaja degree, ndaigua ningĩ he handũ tuma na haha twaigua cai ũcio hiũhĩte ta Maina wa Marĩrandi. Rĩu na mbere hena mũciko raugire atĩrĩrĩ Farodhi mũno Pastor Ngaruiya nĩ mũnyonagĩra mũno. We talk the reality and the facts. Tukwendete mũno. Nona harĩa twaitire maguta nginya matirĩ moma nginya ũmũthĩ. Aya, by the way. You know, this is an anointing oil that twaitire. Wow. This is an anointing oil. Na tugatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ũũ nĩguo maguta matũraga maragĩria tĩri. Nĩ one week yathira. Na nĩwona gũkũrĩa gũkinyangĩtwo matinga gũgĩtherio. Na Maina wa Marĩrandi, we love you so much and that's why twakũbatithĩire kũrĩa India nĩ ũciani mehia mathe magĩthira. Mathire na iria. You are the first person to break the record. Na the first kodaga marĩ kuo na ndabatithĩirio kũu. Rĩu rĩ. I choose to remain silent. Ũmũthĩ ngwaria kũhĩka program nĩgetha tũhote gũitĩrĩria buroti cigana ona maguta kũringana na wendi wa ene. Nĩ koguo nĩ ngũgeria kũhĩka program hanini. Nĩ nyonaga twaingĩra show-inĩ na Pastor Ngaruiya kũmĩrĩkia. Amba ũnyite nĩgetha ũthomere ciugo nĩgetha ũhĩke kiugo. Ndĩ kĩbarũa. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ Thanksgiving. Mr. Maina nĩ ehoire twarie ũhoro wĩgiĩ tithe sacrifice na kĩ nĩkĩo twana twambĩrĩrie na Thanksgiving tũticikaba ciothe hamwe tũrĩkabaga o ĩmwe nĩ harĩ nginya gũcokia ngatho nĩ harĩ sacrifice ya gũcokia ngatho ĩyo nĩ ya Thanksgiving peke yake. First harvest. Nĩ kũrĩ first fruit. First fruit wĩkaga atĩrĩrĩ mbeca ciothe cia tarũ mũcara waku to mũro wa mbere tarũ nona Pastor Steve ũrĩa ũrutaga wĩra gwaku studio mbeca iria ciagĩrĩire onagĩrĩire gũkwĩra Farodhi ndũkandehe January ikara nacio nĩgetha itwarwo kĩgongona-inĩ mũcara wake wendo agĩrĩire kũrĩa kĩrĩa kiuga nĩ kĩgongona
nigu nda ciria kaundu kage hakiuria ndikuria ndikuria kiuria twakinya ni ha horo wa taithi nguria atiriri pastor mairu kuta taithi nie ndutaga riri 10 or 10%. Taru hedo tu ma studio. Gotige ni hariri ni hari 10 of 10. Ya kire ashirika maruta ri. Yeso ko gatwarwo. We pastor we personally. Pastor you must not at ne uthikiririe. Mundu the archbishop, bishop, cardinal, right, left, orthodox and whatever. You're supposed to give the tithe. Okay. Mundu the gutire mundu weheragira. Yeah. Gutire handu ona ginya ma archbishop, tayu ma archbishop marutagira. Archbishop ule mwata witu ataithagira u arutagira baba wa kiroho aroka nginya kuona baba wa kiroho wetagwo Ian Benson na ni arahurukire atiriri unwanyita bishop ri ruyo ni bishop nyare munene wake yeah bishop nyare munene wake nyare munene wake gutiri mundu utari muciari wa kiroho okori wa imogoroki tarire elder maina ni muciari waku wa kiroho riu hari urikira gikiro kia elder otuike muhunjia kuri andu amako methi waku magutaithagira tawe riu kire wagirire no mie taithire taithi wagirire ko recognize tondu taithi ni tariri taithi ni taithi turutaga ni taritan ni taritan tondu you never give tithe you pay tithe you never give tithe but you do what you pay tithe tondu ndonire ndoka gwaku wabici ri maundu tothe aku me bisi makihuria ritani ya thirikari yake ya Mariradi na ndigwo era baruthi atiriri na ndikane acokirie no ndinga ukira baruthi acokie ki return ndiratariwo hau no mwanake iho njikagira mathabu ndirona we nona ruyo ni etumaga atiriri ni etumaga gwakwa barabara ni etumaga kuge projects cia mai ni etumaga borithi iriho ni etumaga president na MP o na uno nje kwenda atuke tu no igwa Mr. Maina ucio ni muro wa mbere sawa nitule cothiriria taithi tucothiririe muro ucio wa mbere tucothiririe magetha offering magetha gucokia ngatho icio ciothe tucorore sacrifice ona mwenye taumire haha oguo ndagi na inbox ya ndotatwe makijira atiriri please fuata uhakikishe ni twathomithio githomo kitu ona ndie na ithe tugutigirira every Friday ni twarumirira cio nikio mwe tukombina Thanksgiving tuthie tuthiite ciothe tutingicikava ciothe hapo tikwenda kuhunyirira umuthi twenda kwaria kindu gitagwo Thanksgiving na Thanksgiving ni igongona ria gucokia ngatho na Jesu akiamba kuheana thiini wa ibuku ria Mathayo akiuga akihonia andu 10 arikia kuhonia andu 10 na nikio twawita ugwati wako wa gucokia ngatho baruthi kabori taithi onoko taithi ndungikioherwo ni mehia ta makuraga kuria taithi ni ta uragite mundu tutethomire na inyo tukiona ati ni koja ni kumufora ni kuyanga it is robbery with violence stroke 2 na by the way ri umuthi unjitikire uhunjie ngiuragia ciuria niguo ngetha ngoria atiriri kwe mundu urutaga taithi riu ni ndauma topic-ini tondu ndauma tondu kwenda nguria atiriri kwe mundu urutaga agacoka agatiga agacoka ningi hindi ya gucoka ri ariu agecie ningi acoke aguo ni kwamba kuria fine wagirire nona taru Maina angiko mbeca iria waheo wiki ino wage kuruta taithi Sunday ya mbeca icio wambe uhuthire woka kuri hari urihaga na 50% 55% 50 ni kuga atiriri oko waria ciringi not the 5% but the 50 the 50% andu ingi mahendekaga makerwo ni 5% ti 5 ni 50% baruthi na riko twina mahinda na baruthi ni arakara tondu tauma topic-ini wakiuma topic-ini riu tungaidi you are the moderator now ukora tro mahatha igire you are the moderator tutahunjia ndu you are the moderator na ni tukarora horo ataithi na tuone atiriri the 50% in the book of Leviticus chapter 27 na the book of Deuteronomy na the book taithi aritio horo wa 5% 50% ya kiria giothe waria haya no riu tuoka horo wa kindu gitagwo Thanksgiving na nikio ndienda wandu tuthomere kiugo nigetha gitu base thiini wa ibuku ria Psalms 50 kurutia muhari wa 1 nginya muhari wa 14 Psalms 50 ni uratuthomera scripture nene nigetha na muthikiririe umuthi tutirahunjia ni kwari turaria na nikio tuora baruthi na Maina maingire kuria ciuria o tukihunjagia Psalms 50 kana thaburi 50 kurutia muhari wa 1 nginya wa 14 hau no tukurikiria
nigetha andũ othe mahote kũmenya nĩkĩ gĩkĩ Ngai aramathia na nĩkĩ gĩkĩ Ngai ararora na nĩkĩ Ngai aratuĩria tondũ Ngai embire kwĩra andũ ake nigetha Ngai ete maũndũ mothe nigetha matue cira tuthomere twambie 14 twambie 1 nigetha tũrĩkĩrie 14 ĩmwe tũrĩkĩrie 14 yeah thaburi ya Asafu Jehova o we Ngai ũcio mwene hinya nĩ araria ageta thĩ yothe kuma irathĩro rĩa riũa nginya kũrĩa rĩthũagĩra Ngai aracangarara arĩ Zayuni ngwenda tuthi kahora tu aya reke thi ngĩcoka ũmũtheke nduĩke wa rũkami nĩ Bishop mũrata wakwa mũno aya thoma thaburi ya Asafu Jehova o we Ngai ũcio mwene hinya kuguo ĩno thaburi nĩ ya Jehova we mwenyewe no oraria ti mũndũ ũngĩ ageta thĩ yothe kuma irathĩro Biblia yuga ageta thĩ yothe kuma irathĩro na ageta kĩ rĩa riũa nginya kũrĩa rĩthũagĩra ndenda ũthome hau nigetha tũtaũre hunjie Ngai aracangarara arĩ Zayuni itũũra rĩu ithaka mũno Ngai witũ nĩ gũka aroka na ndegũkira mbere yake nĩ mwaki ũrakana na akarigicĩrio nĩ kĩhuhũkanio kĩnene areta igũrũ na thĩ nĩguo ituĩke aira kinyio hau wamba gũtũthomera watwĩra atĩrĩrĩ ĩno nĩyo thaburi ya Asafu ya Jehova Ngai na Ngai arauga atĩrĩrĩ nĩ akwaria kuma irathĩro nginya ithũĩro ĩtuo kĩo kĩa Ngai gĩatwĩra agacoka akauga atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ aroka na ndaratĩra na aroka agĩakanaga mwaki nĩ ũndũ wa kĩ akauga atĩrĩrĩ nĩ ngwĩta igũrũ na njĩte thĩ nigetha cikorwo ũira wa andũ akwa maina wa marĩra ndĩ na baruthi reke ngwĩre ndũkathiĩra Ngai shortcut ya kĩrĩa kũrathimĩte nakĩo na ndũngĩka guessing work ũhoro wa gũcokeria Ngai ngatho na rĩo Biblia yuga nĩ ngeta igũrũ na njĩte thĩ ituĩke ira nigetha tĩri ũyũ uge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa marĩra ndirĩ nĩ njĩkĩte ũũ no na rĩo igũrũ rĩtuĩke monitoring spirit ya Ngai ya kuga mũndũ ũyũ nĩ arathimirwo rĩa kuga mũndũ ũyũ nĩ ekirwo na rĩa kuga mũndũ ũyũ ndarĩ na wĩra na akĩra Ngai amũhe wĩra akĩra Ngai ndiarĩ mũgũnda no kĩhe mũgũnda na nĩ weraga Ngai atĩrĩrĩ atĩ Ngai rĩrĩa ũkahe mũgũnda nĩ ngagũcokeria ngatho rĩrĩa Ngai ũkandwara bũrũri wa rũraya nĩ ngaruta gĩcunjĩ gĩakwa kana nĩ ngeka ũndũ ũyũ wothe ngũcokeria ngatho nigetha ndũkanahenani na pastor wanyu ndakahenani na kana mũtumia kana ciana ciaku Ngai ndarabatara barothi Ngai ndarabatara maina wa marĩrandi arauga nĩ ngeta igũrũ na njĩte thĩ ituĩke ira yakwa ũrĩa waugire rĩu thiĩ na mbere nĩ ngeta igũrũ na nĩ ngwĩraga mũndũ wa Ngai angĩkũhe kĩndũ wagĩrĩire kwĩmenyerera na angĩkũhe kĩndũ wagĩrĩire gũtuĩria wanahoerwo kahona na ũgwati nĩ atĩrĩrĩ barothi woyagĩrwo nĩ mũhunjia gwĩtwo Pastor Kahehia ugathi gũcokia ngatho kwa Pastor Rai no Biblia yuga atĩrĩrĩ ũrĩa wa mbere kũhanda akorwo wa mbere gwĩka atĩa kũgetha ũguo nĩguo kĩo kĩa Ngai kiugĩte angĩkorwo nĩ Pastor Ngaruiya wa kũhoera ũmũthĩ na wona guoko kwa Ngai ambotige gũthina kũrĩa twara gĩcunjĩ 10 o ta ũrĩa tangĩthiĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩa ũtararĩithio kĩroho tondũ ũngĩrĩithia kĩroho njoke thiĩ ngarutĩre Reverend Kevas gĩcunjĩ gĩa 10 that is not applicable rĩngĩ mũndũ mũrĩmo kana kũrĩa kũngĩ nĩkuo atũrĩte ũtungata ũcio wothe no hĩndĩ ĩrĩa oka gũkũ Kenya rĩ rĩu gũcokia ngatho rĩ rĩu athiaga kanitha-inĩ kũrĩa rĩngĩ arereirwo gĩtoguo igongona rĩa andũ rĩtetĩkagĩrwo nĩ tũkũrora nĩkĩ gĩtũmaga Ngai arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia atĩ njokeriai mũrango wakwa andũ aya matigoke gwakia mwaki wa kĩgongona tũhũ Ngai akauga atĩrĩrĩ ndikwenda magongona macio manyu tondũ maihũrĩte thakame rĩu kũrĩ andũ manathiĩ gũcokia ngatho kũrĩa mekire atĩ na kĩrathimo kĩaumire kwĩ barothi kana kĩrathimo kĩaumire kwĩ mũtungatĩri ũrĩa magĩcoka makiuga kĩndũ arĩa ti DJs cigo cirario nĩ Bishop Bradiko Mwaria na nĩ Apostle tondũ nĩ enderete kĩroho augire atĩrĩrĩ na nĩwona kanitha wa PCA ndũngĩthikĩrwo mũndũ okay hallelujah tũracuka maĩ tũikarĩire ihiga ndũngĩthikĩrwo mũndũ ũtathiĩtwo kũrorerwo nĩwamenya nĩkĩ gĩatũmire metwo njitegemee mbere kanitha wa PCA ndwetagwo PCA wetagwo kĩ the Church of Scotland the Church of the Scotland hindi maumire gũkũ makĩona nĩkĩ kĩratũma athũngũ marathimwo mokire makiuga ithuĩ twetagwo njitegemee kuguo gũtirĩ atĩrĩrĩ atĩ ndũrĩ no nginya wĩrutĩre na ũguo nĩkĩo Ngai na nĩkĩonaga andũ a PCA nĩ atongu mũno tondũ sheria ya kĩroho give and it shall be given unto you
Na nikiona andũ Pst ni atongu muno. Ni atongu muno niguo ndauga. Nginya ngirora thutha mutheri ni athii akarugama na kana ga cukuru. Kana ga cukuru ucio muhunjia na kuga kauga atiriri. Pastor Ngaruiya ngai arokurathima na ngari nene muno ya white tere ya Ruto. Tuikarite uguo ni ndakirutire mbia. Sheria ya kiroho guo niguo thiaga. No atuikire kirathimo. Riu ngithi kwi mundu na kou tondu tiwe wakuhoire uthiuga ndathi gucokia ngatho na kou. Iyo it is not applicable. Najita sheria ya kiroho. Heaven is so detailed. Na niho njiraga andu heaven is so detailed. Heane rugano na munyite wega. Riu nguheana atia. Nita nduike kirathimo kwi Mr. Maina. Arathimo uge atiriri kethi kanitha wa Pst ngacokia ngatho. Ngore ndia kuruta. No sikwirwo atiri ici not applicable. Tondu sheria ya kiroho aliyokuwa wa kwanza kupanda akue wa kwanza kuvuna. Na nguheana nona ngari ino. Reke heane utherito ni twahutirie hindi wengi. Kana hindi ndathire ngikarira cukuru kanjiria atiriri ndaguthaia ngai wa mwe arokurathima. No thi ngai akuhe ngari ta ya Ruto ya nene ya white V8 akorota yari hau ya black KDG. Uheo ngari tere no yaku ni ya white. Riu hindi ndathire ngiona ngari ino haria Benlos. Ungirora ndiaririe muno ndacokirie murango ngiikara o ngiaria na thiomi na ngithi na ngari yothe kuma hau nginya haria mountain. For me, I was giving the Lord the glory and honor and all praises. Na ngira bishop umwe cokeria ngai ngatho tondu God have done something because of this and this. Ona mwana ucio angiaririre maithori kirathimo kiu gitingianyirire tondu Biblia yuga arie wa mbere kuhanda tukwibundithia nau na mundu ugwitwo Joyce uraheanire plot ya mbere ya Maridi Diaponi. Tukirikia Diaponi iri na plot cigana? Cigana? Ndimatigerire kana ni yuendia. Number 2 ena wira kada na wira. Ena wira kada. Tondu uguo niguo ngai ekaga. Ndirenda kurora kana ki. Na nikio Biblia yatwira atiriri ni ngwita iguru na njite thi. Kuguo ngithi gutwarira TDJX kana utwarire mundu gwitwo atia Ben Hini ri niguo muhunjia ucio areria mundu atiriri wanjirire we ni rute ugatagwo ni Ben Hini muno. Riu no arwarirwo ni wakwirwo ni mamu wanyu thi ukere Ben Hini aguthikire mutu mamu wa akiuga pastor ucio ni amuruma. Pastor ucio ndamurumite amwirire atiriri na njiraga andu othe me diaspora have the spiritual father that will carry your burden, that will carry onoko ndarakwira thimu kandareka atia. He knew down na agakuneana mbere ya ngai na mathiathana make ma gukinyire. Pastor. Yeah. Gucokia ngatho ri kana thanksgiving ri ikona impact iri ku thini wa miturire ya andu. Thanksgiving ri niho ndenda tuthomerwo hau turathomerwo. Ngai nieta iguru na nieta thi nigetha ciuke irute uira mbere ya ngai. Abo tuthomere tutanacokia kiugo kia Mainai wone niki ngai aramba ku rebuke. Areta iguru na thi niguo ituike aira agicirithia andu ake. Igua ituike ndarenda tutiretwo na barothi tuone kana barothi eke atia. Ngai eta iguru na thi nigetha gucirithie. Ninguhete mutumia, ninguhete ciana, ninguhete kanitha, ninguhete ki, ninguhete indo ici ciothe ndirenda andu anyu makurutira wira. Nie ndireta matu-ini tondu niyo gicicio giakwa na thi tondu niyo turaga ri irute wira iguru riaku ria maundu maria wikaga utuko na muthenya. Tuthi na mbere agicirithia andu ake tuone kire aramacirithiria. Cokanirirai hari nie inyue andu akwa amure o inyue mwageire kirikaniro na nie na undu wa kundutira igongona. Cokanirirai inyue mwageire kirikaniro na mwihetwa iguru ria kundutira ngai kigongona. Barothi arira ngai atiriri mwathani wa nduta optic gikana optic kana ita wewe ko optic kana coptic o ria wothe itagwo tawe mundu urathekerera tha ici burata woi agwite nyumba agwite babu wao aitha kagira tondu aheta kuga Massachusetts no hanyita Barothi agitinde kwa guo ri eraga ngai anjiria atiriri worship iria ciinaga thiini wake na akira ngai wa nduta guku niguo amenyire andu aria akiingira wira-ini uguo hari arutaga wira niguo amenyire ngai kuguo ngorwo ndi njagatha niguo amenyire tondu andu aria amwe arutithanagia wira nao maugite ni athira na uhoro wake no wake atia no wakinya. Na nikio Biblia iratwira ciugo icio nega tutaririe kauga atiri njitira cio magire mwihetwa nani na njira ya kigongona. Thie na mbere.
cokanĩrĩrai harĩ niĩ inyuĩ andũ akwa amũrĩ o inyuĩ mwagĩire kĩrĩkanĩro na niĩ na ũndũ wa kũrutĩra igongona na rĩ igũrũ rĩanagĩrĩra ũthingu wake nĩ gũkorwo Ngai we mwene nĩwe mũtuanĩri cira. Inyuĩ andũ akwa thikĩrĩriai na nĩ ngwaria ũthikĩrĩrie we Isiraeli na nĩ ngũruta ũira wa gũgũthita. Niĩ nĩ niĩ Ngai o Ngai waku. Ndirakũrũithia nĩ ũndũ wa magongona maku kana ndirakũrũithia nĩ ũndũ wa magongona maku ona kana nĩ ũndũ wa maruta maku ma njino marĩa makoragwo mbere yakwa hĩndĩ ciothe. Ndibatairio nĩ ndegwa yumĩte kiugo gĩaku kana mbũri ciaku ciumĩte ciugo ciaku. Nĩ gũkorwo nyamũ ciothe cia gĩthaka nĩ ciakwa. Ngai ndarĩ na ndemano hau. Auga atĩrĩrĩ ndibatairio nĩ ng'ondu kana mbũri kana ndũru cia kiugo gĩaku tondũ niĩ ndibatairio nĩ nyama kana indo icio ũreciria. Nĩ gũkorwo nyamũ ciothe cia gĩthaka nĩ ciakwa na ng'ombe iria irĩ tũrĩma-inĩ ngiri na ngiri. Nona ng'ombe cia Ngai iria igũticaga maina wa marĩ randi barabara. Icio nĩ cia Ngai. Ko Ngai nĩ mũhũtu no yo mwangĩnyita. By the way. Nĩguo arauga. Ũguo nĩguo aratarĩria. Nyoni ciothe iria irĩ kũu irĩma-inĩ gũtirĩ ona ĩmwe itoĩ na ciũmbe ciothe cia werũ-inĩ nĩ ciakwa. Ingĩkorwo hũtie ningĩkwĩra nĩ gũkorwo thĩ nĩ yakwa na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wayo. Niĩ nĩ ndĩaga nyama cia ndegwa. Akĩrĩ kĩũria roria. Niĩ nĩ ndĩaga nyama cia ndegwa ona kana nganyua thakame ya mbũri. Rutĩra Ngai igongona rĩa gũcokia ngatho. Hau Maina oria kĩũria kĩega na kĩandũ marauga Maina noria kĩũria kĩega mũno. Rutage mweri wa 14. Rutĩra Ngai igongona rĩa gũcokia ngatho na ũhingagĩrie ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno mĩhĩtwa yaku. Arabu na ũngayagĩre mũthenya wa mĩnyamaro na nĩ ndĩrĩkũhonokagia nawe ũngocage. Maina oria kĩũria kĩrĩkũ? Ndoria atĩrĩrĩ igongona rĩa gũcokia ngatho kana Thanksgiving Day rĩkoragwo na impact ĩrĩkũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ? Ngai amba gũkũma magongona marĩa mũtwaraga kanitha-inĩ. Yes. Amba gũkũma mbũri na auga ndikoragwo namo macio mothe mũrutaga rĩ. Ona nyama icio manyama korwo nĩ kũhũta rĩ. O ĩyo ndonia Maina wa marĩ randi ĩkĩgwa kando ya bara yake. No kuoya. No uga atĩrĩrĩ andũ arĩa othe marutaga igongona rĩa kũnjokeria ngatho nĩ kũndĩa mandĩaga. Na mandĩarĩ ĩkauga atĩrĩrĩ mangĩkanjĩta hĩndĩ ya mĩnyamaro nĩngametĩka. Ũndũ wa kerĩ nĩkĩ mekaga? Nĩ njĩra ya ihonokero. Na ũngayagĩre mũthenya wa mĩnyamaro na nĩ ndĩrĩkũhonokagia. Hĩndĩ ciothe wagĩa na igongona rĩa gũcokeria ngatho akũnengeraga password ati hĩndĩ ciothe wĩ ũgwati-inĩ kana wĩ ruo-inĩ kana wĩ ũgwati ta rĩu he handũ tuma nawe na nĩwona ũrĩa gwekĩka no mũndũ ũrauma ndereba witũ auga atĩa? We auga Ngai nyamũ yagwa speed na ndĩratũhutia na yagwa hau kwanja eka mũndũ kwanja rĩ giraffe ndakora ko tuma na video mũndũ ũrĩa weka ũrĩa gwathiĩ na rĩko wacikora arĩ mĩtambo-inĩ amenye ũrĩa gwathiĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ giraffe ĩgũkĩte na speed ya igana rĩakĩ? Ndaigua just from nowhere. Ona ndereba na giraffe moima speed ĩmwe. Mauma speed ĩmwe. No mecha rĩu Aya Ruthi ndakuonete giraffe. Masagaruya ndakuonete. No ithuĩ tũikarĩte mwena ũrĩa giraffe ĩrĩ. Ithuĩ twĩ mwena ũrĩa giraffe ĩrĩ. Niĩ ndĩrona Maina akĩcurũga. Ndarora mbere gũtirĩ kĩndũ. Kumbe speed yake nere nĩ na nyamũ ĩrĩa yũkĩte rũgĩte o yahingĩra break yagwa rami-inĩ yagaragara yokĩra yacoka na kũrĩa kumĩte. Na ũndũ ũrĩa nĩ atĩrĩrĩ niĩ nona haha haku atĩrĩrĩ oi Ngai niĩ ndiũ ũndũ ũcio ũkoragwo ũnyumire no nĩ ũgũtiũra niĩ nguone nguonete. Rĩu no ndakwĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa macokagĩria Ngai ngatho mangĩkamwĩta hĩndĩ ya mĩnyamaro nĩokaga. Na haha nĩho njĩraga andũ atĩrĩrĩ amba wĩbundithie njĩraga andũ gwitũ kanitha atĩrĩrĩ ingĩona kĩũndũ kĩa njiga kana kĩagĩa na ũritũ kana kĩrarega gũkinyanĩra rĩ nyambaga kuoya igongona ngatwara kĩgongona-inĩ kĩngĩ ngacokeria Ngai ngatho kwĩ mũciari wakwa wa kĩroho ngamwĩra nĩ ndoka na igongona rĩa kũmwĩra nĩ thengi ona ngari ndagĩa ciothe he dedicated. Ndikana wona ngari ya rũgama haha na yo njira kwĩra kĩra mũnduru haha ĩreka mũnduru haha na ndĩnahutia ngari korwo nyamũ nĩ ya gũthena ngari
hatire kindu kingioyo ndona toro mabaruthi okura kane hanyo kane atiga ya mihanya muno ni wa mbere ndamba guthituka tondu agecirwo ngari ri ni arigo niki kiratuma acirwo ngari no metuma ihenya ni ugwati ure ndona ri ndarigo andu anduthi ni marugama ngari ithutha ni yarugama ne mbere ni yarugama na ithuĩ nĩ kũrũgama tũrarũgama rauga Ngai nĩho ndona kĩnyamũ kĩ haha kĩagũa gĩeka mũnduru niĩ na ndeciria nginya nĩ twamĩgũtha no kũringana na yahũra soma sauti ya garagara yathiĩ rĩ nginya wakorwo gũtirĩ handũ mathabu ma MCA ũrĩa wa Mombatha ũrĩa kũrĩa Savo atuĩkiri Savo akĩgũtha the same giraffe mũirĩtu agĩkua hau ngari ĩgĩthia yothe na Prado MCA Benet atirwe tirwe hari marutu kogo konya mone ahutie no ngari na speed ya gũkĩra no menyere ndĩarĩ speed ĩrĩa mamĩkorire ĩrĩa mamĩkorire corrugation-inĩ na mathiaga makĩrĩaga regaca ciao cia wendo haha ithuĩ tumara-inĩ speed na ĩno ĩtengeretio kuma gĩthaka nĩho Biblia yuga atĩrĩrĩ ũngĩkanjĩta hĩndĩ ya thĩna nĩngagwĩtĩka the key and the door ya password ya gwĩta Ngai hĩndĩ ya mathĩna not a sacrifice not an offering not the 10% kiria gitumaga Ngai agwĩtĩke immediately na igongona rĩa gũgũcokeria ngatho na nĩkĩo wona uga atĩrĩ ta tũcokere verse 14 nĩgetha andũ a Ngai manyite rutĩra Ngai igongona rĩa gũcokia ngatho na ũhingagĩrie kana na ũhingagĩrie ũrĩ igũrũ mũno mĩhĩtwa yaku cokagĩria Ngai igongona no mĩhĩtwa kũrĩ andũ merire Ngai atĩrĩrĩ Ngai ũngĩkandwara ngabu no ngagũcokeria ngatho Ngai ũngĩkahoneria mwana nĩ ngagũcokeria ngatho Ngai ũngĩkahe maratathi US nĩ ngagũcokeria ngatho ũngĩkanjokia Kenya nyone ĩno nĩ Kenya ndaingĩra na magũrũ makwa I'll give you glory no mwĩrĩ oguo ĩ cokerio thũkũme ũke na tũbeca tũnjega nĩ tũkũruta wĩra wa gũcokia ngatho akĩruta wĩra tũgwĩthoma kiugo kiuga atĩrĩrĩ ngabu nĩ tarogĩ tondũ marenda tũcoke rĩngĩ reke ngwĩre atĩrĩrĩ baruthi no gũtũthomera kiugo kĩu nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ nĩkĩ tondũ baruthi mũndũ ekaga atĩrĩrĩ nĩ wakinya Kenya for example heane no ũhoro wa Pastor Ngaruiya na matikanyite ũru Pastor Ngaruiya nĩ akũhoera na wera Ngai mwathani wahe wĩra ũcio kana heo maratathi nĩ ngoka gũcokeria ngatho wakinya Nairobi rĩ ũkamba gũkombora ngari Prado nĩgetha ũticie andũ a gĩcagi wakombora ngari ngiri cigana o mũthenya kana ngiri 3 times 10 nĩ ngiri 100 nĩ ngiri 30 ugacoka ũgeka shopping ugacoka ugakombora kũndũ gwa gũikara ugathũkia ngiri 100 rĩrĩ no gũcokeria Ngai ngatho ũcio wakũhoire na gũcokia maũndũ mothe rĩ ugathi kanitha-inĩ na ngiri cigana 3 ngiri 3 Biblia yuga atĩrĩrĩ na nĩ ũgũtũthomera o hau Psalms 22 ta tũthomere 22 nĩgetha andũ mamenye kĩrĩa kĩmarĩaga ũtũthomere mũhari wa 22 na 23 o hau atũthomera atĩ wauga tũcokagia ngatho nĩgetha hĩndĩ ya mĩnyamaro ukona password atĩrĩrĩ atĩ ona Ngai etoro gĩkĩ nĩ gĩkuũ gĩa gũkora uge Ngai na nĩkĩo uiguaga hĩndĩ kamaina ngũtinie nĩkĩo ona andũ meruo mũno na gũcokia ngatho sacrifice no marute tondũ nĩ ĩramatetera gĩcunjĩ gĩa 10 no marute tondũ nĩ kĩna watho sadaka tondũ nĩ tarũa rutaga sadaka ndũgatigwo gĩtĩ-inĩ tiwe ndauga baruthi no anyita no Biblia yuga atĩrĩrĩ arĩa marutaga igongona rĩa kũnjokeria ngatho nĩ kũndĩa mandĩaga na mangĩkanjĩta hĩndĩ ya mĩnyamaro I the Lord nĩ ngamonia njĩra ya ihonokero nĩ ngamonia njĩra ya kuma ruoro-inĩ rũu na gĩtanda-inĩ kĩu gĩa thibitarĩ na maithori-inĩ macio mothe ndanona mũndũ rĩngĩ thĩna-inĩ fulani kana na kĩũndũ aragera kĩũndũ kĩritũ mũno ũkona akĩhoya akiuga atĩrĩrĩ atĩ Jehova Ngai ngwenda ũririkane o kawega kamwe tu ndaneka nona kawega ndararikana atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndeciria atĩ agĩrĩirwo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ririkana ngatho ndanacokia nĩguo ririkana kawega ndaneka atĩ nĩndathire ngĩteithia ng'ania ngĩka kaũndũ kega gatũme hihi ũndirikane thĩna ũrĩa ndĩrĩ ũnjehererie guo he mũndũ wetagwo rĩrĩ Hezekia arwara na akĩrwo nĩ Ngai wĩngaĩre nyũmba yaku tondũ mũthĩ nĩ ngũkũraga Biblia yuga akĩrora rũthingo-inĩ akĩririkania Ngai kaũndũ kamwe aneka nake Ngai akĩmũigua mũini wa rwĩmbo rauga woi njagĩte kaũndũ kamwe ndaneka ngenie mwathani kĩrĩa tũrĩtwo na Ngai na nĩho ndĩrenda baruthi atũthomere kĩrĩa gĩtũmaga Ngai agwĩcirie na agũcerere nĩ igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho baruthi tũthomere mweri wa 22 na 23 chapter 22 no chapter 50 22 23 o harĩa tũgũthomaga na nĩ andũ tũgũthoma rĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga Ngai agereria andũ mwaki-inĩ ati maina wa marĩrandi nĩ ũgũtuoya na baruthi ũthiĩ ũtũgũrie mũndũ ngũkwĩre kasema sauti peke yake
no gatwira mukiumagara oya kirato kiu oya kiria no igongona ria gucokeria Ngai ngatho ngari ino kana iria urona haria yandikitwo Maryland tondu haria he ngari ya rugama yandikitwo Maryland nduri na ruo rwa maguta maria mothe ruo ruothe rathie no igongona ria gucokia ngatho urutaga maita meri ukarora Ngai ici ni 5,000 mwathani ke Ngai iganire thomera kigo kiu. Haya 22 niguo wanasema sauti iko chini. Mwecuranie ihoro uyu uriku inyue muriganagirwo ni Ngai niguo ndikamutambure na hage mundu wa kumuteithura. Thikiriria inyue muriganagirwo ni Ngai niguo gutikagie mundu gwikate ndikamutambure na gutire umenye hindi o Ngai aragutambura bishop wanyu ndangikuhonokia hindi o Ngai aragutambura gutire muratongi gukura tuthomera kigo kiu turikie wega muno. Mwecuranie ihoro uyu inyue muriganagirwo ni Ngai niguo ndikamutambure na hage mundu wa kumuteithura. Mundu uria rutaga igongona ria gucokia ngatho ni ni atiaga na akahaririria njira nigetha ndimuonie uhonokanio wake. Aharagiriria njira ndimuonie uhonokio wakwa iguru ria muturire wake. Arabia kuga tathikiriria inyue muriganagirwo ni Jehova ni igana manariganirwo ni Jehova ni igana mahonirio. Ogithoma thiini wa Mathayo Biblia ikauga Jesu akihonia andu 10 na makiumagara andu acio matiagire kuga ni thengio tondu ngatho ti kuga na kanua thengio. Ngatho ni kindu gitagwo act of righteousness ni giko gio thingu na kio giko gio thingu ni haria ugaga Ngai niwe wanjika uguo ni ngucoka njoe kagondu kamwe ndigatwe igongona ria gucokeria ngatho. Andu ayo ni merire Jesu atiriri Jesu ni thengio no uyu athi agikira akiuga atiriri mundu uyu na ruo ruria ndurite na ruo ri na kia kiria ndurite na kio ri na maithori maria ngoretwo na muri na no thengio ndamwira it is not enough. Agithia akirora indo ciake agicoka kwi Jesu. Jesu amuririe atia meha cia ngikenda akimera ndioi akirwo ni undu wo thie akimwira atiriri thie no warekerwo mehia ma aria ni kuhonio mahonirio. Tatu ndoro igongo pastor we ni uria mundu ari uthoe wa guthi gucokia ngatho atakire mundu akire ngoma handu gitanda-ini ukomete urwarite kwire Ngai ndoima haha mane ngoka gucokeria ngatho wahona ni wetereirwo wira-ini kuri maundu meigane ndurie maina wa Maryland na nyina ciko ndagathikiriria riu handi gukiaria nyina ciko ni atratwiroreire eraga Ngai ungikahe mutumia tukajiguaga na hoyagire tugokiraga rucio tuthigite kanitha-ini waciko thiaga kanitha tiga ihenya tuikaraga tugokagira kenda tukahoya riu ona ni waciko ugiragia ako hau ni ho gutigagirira hau ni igue akirega amwitaga tikara ga kushoni igire maigane hau ani tuguthie ke tuthie second service akamwira no Ngai agutwarite Marindi na agagucokia no ririkana kwanja twathire tugitinde tukiruta wira akiruta ndarire agaona tutiarire hindi yo no twari kuheana taito nie turi atatu tutiarire ugicoka ukira ngari ugikuwa andu tuku mugima nginya Nairobi na toro na minoga na ngaragu toko no mwite igongona ringi gatuika success gweka no kira Ngai igongona riu ringi gatuika ni uririkana goria twirire twi Marindi twathirite ria mbere agikwira atiriri uyu ni Ngai kuhe mugunda 100 meter from the Lord na agithima kiuga it is 1 minute agikira kiuga atiriri ndirikanaga wega muno riu ni turatama mucirika kanitha thiini akira Ngai ni ngagucokeria no Ngai maundu maria kire umenye kuri andu magurite mugunda kuu andu mendagiria andu 180 kaba kwaria ma mendagiria andu 180 na mahatukaga mugunda waku kilomita makiria 10 mahatuka mugunda waku kilomita 10 kuma mugunda-ini waku no waku wathirie within no time na hano Jesu augire atiriri akiuria acia ngimeha aria ndaringiire kiama na ni hobi baruthi tatu humburakirie riri thiini wa ibuku ria Psalms 66 66 mwari wa 10 Psalm 66 from verse 10 twabe turoeka niho na hane ogwati uri tondu andu aingi nigetha tuone atiriri niki githia na mbere andu aria magaga igongona ria gucokia ngatho Ngai atwira atia nego matamburanga na gutire mundu gwika atia na nikio urona kuri andu maumaga ruraya makinya guku Kenya ri
nierire ngai ungikanginya Kenya ne ngagucokeria ngatho ngai ungikanginya bururi uyu tondu igongona ria gucokia ngatho na ndikionaga andu aingi makinyaga guku marari nendwa ngai akamatamburanga agakora mwendwa ageri kuina rwimbo ruria unyinagira rwa mama oye ti murugamo wako yeye ndakoria ma jugetereri ageri kuga agao hatiri kindu kiroka kana wajita wajiria wangani angetukuotera wega tondu yaririkana atiriri na ni wagweta wega uga atiriri ugakora mundu ni ekire atia ni ebangire no hoire ngai akwe muthuri na wikuria ukira ngai mwathani ungikanginyia Kenya ngore muthuri ucio na thayu ni ngagucokeria ngatho no wakinya guku kindu kia mbere ni gwetha arata aku muthie hoteli ni gwetha arata aku muthie beach ni gwetha arata aku he mukawa uthie andu ara witwo 3S garden 3S garden handu wa bio cokerie ngai ngatho ni igana magarura aya muthenya ucio makamba guthi kanitha-ini riu kiuria na ndona ona muratha wako gwitwo Brazil ni pastor what if you have forgotten what you have promised nigino wa promise ile ngai ucokeriganirwo magutie ni mandu mariganagirwo ni ona uriganirwo pastor bibi uga atiri ekabaro thingwire angikoro bio no ameno tuthomere abotho hau ni tugucokeria mware wa ithe itu kiugo kia ugia kumucokeria ngatho aya wone andu aria mariganirwo ngatho 66 kuri mware wa 10 nigukorwo we ngai ni utugeretie ututheragia ta uria fedha itheragio na mwaki koguo mundu ucio ndaigereirwo kiria bofuru-ini kana matiricini ni watumire tutwarwo njera no gitukuithia mirigo miritu ugituma tutwarwo njera no gitukuithia mirigo miritu ugicoka warekire andu matuikarire mitwe ya tucoka ngiye gitugeria no ndenda nigetha ukire ukire rukumenya niri niki giatuma ngai atugerio wa mbere agitugeria arikia gutugeria ri agitugeria toria thahabu igeragio na mwaki kuma atugeria na mwaki ri agicoka agituingiria thiini wa njera agicoka akigira murigo cianda-ini citu agicoka akireka andu matukinyange mitwe reke tuone niki gituma ukinya ngoria brother ciaku na sister ciaku wabatumigire mbeca magukinyaga mutwe ukimanengera mwako makurugamirire riu no uturacire baruthi wa thayo kana pasa Ngaruiya kana baira wa Marirandi aria warekire ni magukinyangire mitwe warekire andu matuikarire mitwe twagituikanirie mwaki-ini ona mai-ini tugituikania mwaki-ini na mai-ini maingi no ugicoka ugiturehe kundu kuri buthi niki giatumire ngai aturehe kuri buthi ndugeikurukie ninguka hekaru-ini yaku ndina maruta ma njino anyita thutha wa kugerio ruo-ini ruu na mwaki-ini ucio wothe Daudi akiuga uu ninguka hekaru-ini yaku na mahaki ma njino mari thanksgiving mo munungo ucio watararikaga mbere ya ngai hero bo muinina witu na baruthi uga atiriri muruke moru urauma muruke moru wa mehia mai niguo ngai araigua ukiuma thi ni onguga atiri tu studio ungithoma thiini wa Revelation 8 kana 11 ni kuri cuba ikoragwo haria kigongona-ini nicio itukanagio na sacrifice igakorwo cimanukato mbere ya ngai nigetha ngai agucokerie ihoya riaku riu tuthomere hau ninguka hekaru-ini yaku ndina maruta ma njino niguo hingie mihitwa yakwa hariwe nigetha hingie mihitwa yakwa hariwe mihitwa iria miromo yakwa yeranire miromo na kikingi na ngimiaria na kanua gakwa ndenda maina atwire umuthi uyu ni baruthi gaka ni kanua niko kena miromo niki giki ngai arauga atiriri miromo na kanua cieranire miromo yaragia horo wa ngoro hekire wiraga ngai na ngoro yaku mwathani Pastor Ngaruiya ngihoera nyone wira muro wa mbere ni ngagucokeria ngatho kina ni ngeka ono icio ni ciugo iria waragia na ngoro utakwira mundu o wothe no heirio rugamaga ukauga ngai ungikahe mugunda kundu gitwo Miami ni ngahe children home ke eke mwana ni weria no he ciugo waragia na ngoro yaku ukauga na Pastor Ngaruiya no njike ono no ngera ngai ne thengio nikio Biblia iratwira tuthomera hau Sokero hau ninguka hekaru-ini yaku ndina maruta ma njino niguo hingie mihitwa yakwa hariwe hingie mihitwa yakwa yothe kwe Jehova mihitwa iria miromo yakwa yeranire na ngimiaria na kanua gakwa riria ndari thina-ini hindi yo ndari thina-ini nginya werwo hindi ya wari thina-ini nginya riu yakurika hindi yo wari thina-ini
koguo ndiaguo eko ndoimire thina ine ndiaguo ne kuriganirwo ndwagirire no ndauga atiriri gutire mundu wagirire kuriganirwo ona tiguo no uriganirwo no wari thina ine no ngiriganirwo Keijarie hujia o tiko hujia ndirahujia ni ngurajaragia on behalf ya andu aya maita maingĩ andũ acio meranagira maũndũ macio meranagira atĩ ni Ngai wekona nona rĩ either mũndũ akorwo na ibata rĩnene mũno rĩ mbere yake na nyona kĩrĩ kĩrĩma na ndangĩhota we mwenyewe rĩu akĩra Ngai atĩrĩrĩ ũngĩkandeithia kĩrĩma gĩkĩ ndĩkĩhetũke rĩ nĩ ngĩkona nona kana agakorwo thĩna-inĩ mũnene mũno ũratũma arikane rwĩreke ngwĩre nĩ thĩna nĩ ũtũmaga mũndũ akwĩrĩrie Ngai mũno ngoro mauga ũguo by the way tiguo mũrũgamo wakwa no nĩguo andũ mauga ũguo ona nĩguo andũ aingĩ mathiaga fasting thimayani exactly ndakuga atĩrĩrĩ rĩu rĩ niĩ maũndũ maya ndĩrauga rĩ niĩ ndĩrauga makwa ta Maina atĩrĩrĩ he ndungata tũrarĩ nawe na Friday twarĩ nawe na Maina twarĩ aigana ndungata ĩmwe ĩkĩririkana kaũndũ kamekĩkĩire Castle Garden njĩra ĩrĩa ya Castle Garden arĩgire kũriganĩrwo nĩ mathĩna marĩa akorire na matisho na maũndũ macio mothe akĩriganĩrwo tu nĩ kwĩra Ngai nĩ thengio haya rĩu rĩ ndĩhongo ndakuga atĩrĩrĩ maita maingĩ ũkoraga rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arona thĩna mũnene wĩ mbere yake nĩeranagĩra mwĩhĩtwa niĩ Ngai wanjĩka ũũ kana ena ibata arabatara no aingĩ ao rĩ wona marĩkia rĩ nĩ mariganagĩrwo na nĩho akarũmba kainagwo tene gakainwo atĩrĩrĩ mwathani ti makobo koira mbura ũkamwĩkĩra na rĩrĩa riũa rĩara mũndũ ũkamũikia rungu rwa rĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ wĩraga Ngai ũngĩkandeithia thĩna ũyũ ũthire tanyiriria rwĩmbo rũrũ tondũ wĩ mũini nĩwe ũkoragwo kwa master niĩ ndĩ mũhunjia ũyũ nĩ mũtabania ũtũinire rwĩmbo rũrũ rwĩragwo atĩrĩrĩ ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa nĩ mũnyamaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩkũririkana Ngai wakwa magetha makĩingĩha mbeca kĩingĩha ta mahuti ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa nĩ mũnyamaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkanaga Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa ndiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩkũririkana Ngai wakwa ĩyo nĩ barũthi kwaya haya rĩkia point yaku point yakwa yuma atĩrĩrĩ kũrĩ na andũ mariganagĩrwo no mariganagĩrwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ ũmwe thutha wa mũndũ gũkũra harĩa auma rĩ na kĩrĩma kĩrĩa kiuma mbere gĩathira rĩ andũ acio macokaga makariganĩrwo rĩu kĩũria gĩakwa kiuma atĩrĩrĩ tondũ nĩ ariganĩrwo rĩ na nĩagacoka ekore ningĩ ũcio thĩna nĩ wathira na nĩagacoka thutha wa mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ kangĩ ekore thĩna-inĩ ũngĩ rĩ na no akeranĩra rĩ ũgathiĩ atĩa rĩu ũgwati na nĩho ngwenda tũkinye rĩrĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mwĩhĩtwa na nĩkĩo Daudi arauga atĩrĩrĩ nĩ ngwĩhĩta mũcemanio gũtirĩ mũndũ Mr. Maina kuma ũtuĩke mwanake rĩ ndigwĩciria he kaũndũ ũngĩriganĩrwo kana gwothe ũgereirwo ũngĩenda kũheana life history yaku nginya harĩa ũkinyĩte niho Biblia yuga atĩ nĩ ngũcokanĩria ngoro yakwa ndundu na niho Daudi augire thaburi kenda atĩrĩrĩ nĩ ngatho ngũcokerie Jehova na ngoro yakwa yothe ngĩinaga ngĩra maũndũ marĩa mothe mamagegania tũire njĩkaga agacoka kuuga atĩrĩrĩ thũ ciakwa nĩ icokete na thutha wara wacio ũgakinya mũthia nĩ tondũ wa Jehova no anyita na nĩ Daudi auga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ũngĩra mũndũ ũgĩtwo Jefitha rĩ erire Ngai ingĩgathiĩ ita-inĩ ũhotanĩre kĩrĩa gĩothe gĩkandũnga na thome nyumĩte ita-inĩ nĩkĩo ngakũrutĩra Mwathani kĩhana igongona mbere yaku ya gũcokeria ngatho Biblia yuga mahotanirwo magĩũka makĩinaga mũirĩtu wake akĩona ithio kũu Biblia yuga okire ihenya oka mũndũ ũgwĩtwo Jefitha nĩ kũrĩra arĩrire akĩũria baba dadi ni nini kwa nini hauna furaha akĩmũria aca wahotana mbara akĩmwĩra no nginya njihingĩrie Jehova mwĩhĩtwa ũrĩa ndehĩtire mbere yake akĩmũria nĩ mwĩhĩtwa ũrĩkũ akĩmwĩra nderire Ngai ũngĩkandoranĩria mbara kĩrĩa gĩothe gĩkanyuma na thutha nĩ ngagũcokeria ngatho nakĩo
Muiretu akira baba wao ndukamake. He thiko 10 njugire airetu arika ria kwa bai. Njuke undute igongona. Na niho Daudi arauga atiri ningwita mucemanio. Na ningwita mucemanio nginya ciugo iria ndaririe na ngoro hatari na kanua. Na ni mundu akiraga akauga atiriri ni ngwita mucemanio. He ndu wita mucemanio. Ukauga ndahota gukorwo ni ndiganire. Ni ngunyita gicunje kia mbere ya Ngai. Ndigitware mbere ya Ngai. Nigetha gitikirike maitho-ini ma Ngai. Ngai agie he muini waugire Ngai weri cukwo tige. Gutuiteleria ruo. Toria weri cukirwo. Weri le ni nebe. Riu hau no kiugo kia Ngai kiratwira. Wow. Daudi tuthomere hau ciugo uigure augire. O hau tuma. Atuna ndagika 7. Na niguo ngwenda tuhutie kiria thiini wa Genesis. Riu cingi niguo kutingo gwiko tutiguthoma. Aya thome. O hau tuguthomaga uikorokie. Hau akinyi. Gukurutira igongona ria nyamu iria noru na ndute iruta ria ndurume. Ni oigwa ni aita kamucemanio. Auga riu reke njoke indo-ini ciakwa. Nyambe ngurutire igongona ria ki? Nyamu iria noru. Nyamu iria noru. Na ndute iruta ria ndurume. Ndute iruta ria ndurume. Ngurutira igongona ria ndegwa na mburi. Ngurutire igongona ria ndegwa na mburi. Aha. Ukai muthikiririe inyuothe. Ukai muthikiririe inyuothe. Aria mwitigirite Ngai. Aria othe mwitigirite Ngai. Rekei ndimwe uhoro wa uria anjikiire. Rekei ndimwe uhoro wa uria anjikiire. Ndamukaire na kanua gakwa. Aha. Ngimugoca na rurimi rwakwa. Korwo ndari na mehia ngoro-ini yakwa ri Mwathani ndangianjiguire. Korwo ndari na mehia. Hana ndamwira. Faruthi reke nguote ciugo ici ciothe nigetha ndagika ici 7 turore. Tuthii ibuku ria kiambiriria 32. 30. Ni tui mundu gwitwo Lecho. Andu ni moyo horo wa Lecho. Biblia yuga and God Lecho agitura atari mwana ni Ngai wa muhingite nda. Biblia yuga ati and God remembered Lecho. Aririkana Lecho ri. Lecho aheo mwana agia ndari. Agia mwana handu ambe acokerie Ngai ngatho ri tondu wari mutugo wa Israeli. Amwitire Joseph. Joseph ni kuga nipe kengine. Give me another one. Kuri andu matari ngatho mbere ya Ngai. Kuri andu nie kindu gia mbere ndokira rocini njira Ngai ni wega. Nagira Ngai niki ngirutira ona korwo ni andu mekete. Faruthi na ndoa matikajigue. Ona ngimera maruta sadaka na mage kuruta sadaka. For me I over. Kediga kuga ora njekire gwaku studio. Na ndoi hakujua. Tutanarike hekiuria nguria. He kindu njikire gwake na ndanamenya. Tondu ni menyire BC ndamenya gwika atiriri everything kediga hau metha-ini. Ndauga atiriri tiga gukinya. Ni mutungatiri waku. Acia ndekera kwajekeria muhuko uyu ndauga hallelujah. No ndamenya ciau. No ndamenya kwa ciubire. No riu ri we ndanamenya uria guguthiana. Acibire ciake. Weka atia tondu rimwe wekaga atiriri ukira Ngai atiriri he mundu muranjeria atiriri wega ati acibire ni ciaku. Rimwe njua andu manjiraga atiriri basa Ngaruiya Ngai akurathime na Ngai arathima Faruthi tondu kauti Faruthi tutingikui kauti Faruthi ri basa Ngaruiya tutingikumenyaga. So nigetha Ngai ukira Ngai atiriri Mwathani ningugucokeria Ngai ndakinya studio ri ndagire guthi wabici ire uma ndire thiete studio direct na ndakire ndauga ati ndirathi kuu tondu ndienda twarie nake umuthi nguigwa gokurira andaima o hindi no twaikara thi ri ekira rwimbo ruria rugaga atiriri ati Ngai rwimbo ruria rukugaga ati rwa guthathaia Ngai no ruo rwambia haha na no ruo rwambia haha rwa gucokeria Ngai ngatho ati Ngai we makiria ya uria tukui na maundu macio mothe. Biblia yuga Ngai aririkana Lecho ri Lecho ndaigana kuririkana Ngai augire nipe kengine. Na niguo andu a Ngai tukahana Pastor Ngaruiya Faruthi Maina wa Marirandi manengirwo ni Ngai mauga nipe kengine makaga kwamba kuririkana gucokeria Ngai ngatho. Na no Biblia yuga ati thikiriria inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Jehova ndikamũtambũra Ngai. Biblia yuga atiriri o hindi ĩyo ri auga ũguo ri akĩgĩa ihu rĩngĩ. Agĩa ihu rĩngĩ ri mukunga kana muciarithia aria maciarithagia atumia ri metagwo atĩa na Gĩkũyũ? Metagwo Gĩthũngũ ni midwife, Gĩthwaĩri ni mukunga. Eke tumetio aciarithani. Acio akiamũkĩra mwana gatagatĩ ka magũrũ ma Lecho ri akimwĩra God had remembered you uria wamuhoire. No Biblia yuga ona ndonire mwana ũcio agĩthiĩ gũtuĩkana akĩmwĩta Benoni agĩtuĩkana. Ndakenereire kĩrathimo. Nĩkĩo wonaga kũrĩ andũ moire irathimo no matikenagĩrĩra.
Ni agurire nyumba no ndamikenagirira. Ni agurire mugunda no ndaukanagirira. Ni agurire ngari ndimukenagirira. Ni agire ciana ni maithori tondu ndagire na igongona ria gucokia ngatho. Andu ingi ni reco. Thie thiini wa ibuku ria Numbers. Andu magitetia Ngai, makimwira Ngai tutikwenda irio cia araika. Na thaa ici niguo murenda. Maino wa Marirani. Mutirenda irio cia matuini, mutirenda irio cia kiroho, ona hunjia ria turi kuo, tutirenda kwira andu cia Ngai. Turenda kumera uria tui na uge witu na utauku witu. Tutirenda horo wa kiugo kia Ngai. Andu aya makira Ngai, ithuĩ Musa turi anogu na kuri irio cia araika. Turenda irio cia mwiri. Na kirona thaa ici twi kanitha wa Rudekia. Turenda kuhunjĩria uria turenda, turenda guikara uria turenda, tondu ucio niguo kanitha wa Rudekia wa matuko ma mwisho. No Biblia yuga atiriri, Ngai akira Musa, mere rucini mokire ne ngarehe nyama. Ti hĩndĩ andu marambiri kureithia kwĩrũs. Uyu ni mundu ethaga kibaru uyu uraruithiria Kenya kwĩrũs na makeragwo ina ndawa ya mĩrimũ. Biblia yuga atiriri, akire ruhuo ruhiũ iria-inĩ rukirehe kwĩrũs. Uria warogotire nini ne bucket 10. Na Biblia yuga atiriri, Ngai akimerorera tondu ni amahe nyama. Matiga na gukona igongona ria gucokia ngatho. Biblia yuga atiriri, imwe ithani ri, ingi guoko, ingi kanua na ingi mumero. Ngai akiona matire na igongona ria kumucokeria ngatho, akirakara, akimaita na nyama iyo imumero, nginya umuthi hetagwo Kibro the Hataba. There is many Christian me Kibro the Hataba up to date. Riu ri ndiramenya mathaa ni mathiangite na ndiramenya bado nya turira mathaa no ni kwenda hindu iyo ingi ri ugatwira riri umuthi ni waturaria uhoro wa igongona ria gucokia ngatho no ninge tukenda kumenya atiriri ni maundu mariku mundu acemanagia namo riria waga gwika igongona ria gucokia ngatho. Na ngwiciria twina anja hau wi tondu number 1 warega gucokia ngatho Ngai atwira akugeragia na mwaki hakaga mundu ngikuhonokia. Gutie mundu ngikuhonokia ona bishopu. Number 2 agagwikira thiini wa njera. Tari tatu ringi ukomete thibitari tondu ndio ucokia ngatho ona bishop ngikuhoera anja ti mahoya mwambi murekani na Ngai. Na nikio waiguire ndakwira atiriri mutumia mwa gwitu kanitha-ini araturite atari mwana ni juni aratuthikire ni shabiki witu muno aratura matuko maingi ahoyo aitangite mbeca ciothe tukigura marine board akira Ngai ni ndenda gucokeria Ngai ngatho na ngwire ni thengio na ndigociete maritwa macio areka ena kana na nikio wonaga ngigutumira mbeca ciothe ndumirwo ni acirikaya ni ngwiraga wendi wa mucirika. That's true. Tari he urarutire cia foundation 2014 na ni sisters yeri na tumatirenda kugwetwo ndikumagweta no ni ngukwira ukihoya ri ona ukoti ha live ri ni ngukuhe maritwo mao nigetha mahoere tuona marenda gwaka ni maraka nigetha igongona ri maririria kuria riu no ona ukiruta kindu giothe kiheritwa akone gucokia ngatho gweta tiga kuruta Ngai tondu akorwo nduna gweta ndukera Ngai ndacokire ngatho ndarutire kina barutire ke ngwire igongona ria gucokia ngatho no nginya mundu ahuthire mbia. Aca kuko dipende ore werire Ngai ni ore werire Ngai tondu kwi mundu ngacokia ngari ino yakwa ngamihuthira barutire ke ngwire. It's all about understanding the weight of the matter. Gucokia ngatho is all about understanding the weight of the matter. Tondu no ire Ngai ukamucokeria Ngai ngari teria Ngai akohe V8 na Ngai aroraga about understanding the weight of the matter. Ciana nebe ciarirwo mwatigaria matuko 40 ndimuharagani na ndimuraga inyuothe na ndimunine na ndigane okana kuri andu. Biblia yuga the understand the weight of the matter. Ginya kana gakuonga ginya nyau ginya ngui onjire kibarua kiari na andu acio kunyita ginya ngui gucio hameni. After 3 days Ngai akira Jonah andu aya ni merira I understand the weight of the matter. Hindi ciothe uracokeria Ngai ngatho never gucokeria Ngai ngatho tari by the way understand the weight of the matter. Erewa uzito wa jambo katika ndani ya maisha yako. Ngethi gucokia ngatho ri my sister ore wita wonani simurataguo ri my sister ndekiria mbeca bahasha akenjuria atiri ndakari I clear all the account haria Bunyara na twaragya Bishop Harrison ngeruta cia ngari ngeruta cia family itu na cia kanitha wa Gitengera nginya my sister akaigua ruo umuthi ndamenya maundu maingi ai ndakuriria atiriri bare ria ndirarua no Ngai ungimenya ona andu mangitire magikuririra who used to pray for me you must understand na thai andu aria othe maumaga bururi wa nanja na ni ndiaga madam umwe aumire airport akenjuria pastor nimekanyaga Kenya nimekaa 22 years na ndaria Ngai angikanginya njeterera na kwari thenya cio tuko akijenda guthaitha ndoka kanitha-ini na ndirari hau bona ndienda kwamba kuonana na mundu wa gwitu family ndamwetereire kanitha twina muthuri umwe wa kanitha akirehe indo na tugicokia ngatho tware matiguanaga na ithe nathiete gwetha thayo no india cokerie Ngai ikire gucokeria Ngai ngatho ri
from there agithiko ithe amutaganaga haria. Wow. Na kuma hindi yo ri arayahikire ena miaka 49 niguo araonia muthuri. Haya ndamenya mathaa makwa nĩ mathira ngwitia kinando kia maguta nigetha ukihoya ri ukihoere nigetha twarikia ibada itu na Mr. Maina tuingire nigetha anoint oro cio korwo ri mwega. Uhoro ni mwake uigua no arawitirie ni ndirawitirie na nikio ndina ciuria icio ciothe na wega ni atiriri ndiri wiki tondu twikaga maundu no na comments ni ndiraciona twikaga maundu tutoi by the way tondu tareke ngwire kwi mundu ni ona he ndiretirwo handu ona reke njuge ni mathu wanyiria atiriri ona no tathie Christmas uguo na rucio ni muthenya uguthi gucoka gatho kanitha-ini ya Thanksgiving ndioi hindi yo koguo ngirigwa atiriri riu ri tume Nairobi ningi twarana guku ngirigwa ni na kurugo andu mambie kuga atiriri gihakuya mwera ithu tucokagiria Nairobi ithui no ngetumi ni kurigwo tondu ndui ni tondu ndui na rugo cio muthi ona hakigo igire ona last time nginya horo wigie sadaka ati kuri mundu uthia kuruta tu ndagatigwo giti-ini hari angi mokira na nikio ona kanitha nyingi ri nuona gwakinya ni horo wa muhothi he system maita meri hari system ya gutwara muhothi haria mbere na hari ya kurehwo kanyamu gathiruka guite-ini riu ko muhunjio canuka akamenya atiriri gaka gaite-ini murehagirwo ri mutiekage hai akogatiriri murithia na ruino neno nigetha weri kanja karugama hau akbo nigetha riri weri othe nimegwithio ti guikete thi uguo riu ndunatwara tondu wina ngoro ya kwenda gutwara no nyurageria kwa void embarrassment riu agitwara ho maundu maingi tondu ndonire nginya kundu kungi kanitha ituanagira mbia na kiu pastor nyari njokeria anjuria whether it's in order kanitha acirika gutuagirwo mbeca gutuanira mbeca ni kiu ndira kumenya tondu ndakuria ukunjikia ngurunga-ini riu no ngucokeria tigane ha utana njihoka ri higia gucokeria ndigikiranitie na hunjia no tutini woria ri rekio kiu ni turioria maundu macio mothe no ndakena muno tondu ngimenya maundu macio ndamenya ri ndina mona andu ingi no mamenya na ni ndi representative wanyu akuragia ciuria na kiria mundu akwenda njuragia ri ukanjikiria inbox ukanjuriria kiu ukanjuriria kiu ndiuragia good no mundu wanjie bado uri comedian Ndio kigo Mr. Maina. Yes. Igongona ria gucokia ngatho ri waga kuruta uingiragio ki magaria-ini ona ni mwaki-ini ugekirwo thiini wa njera ugatuma andu makinyange mutwe waku ukaigirwo murigo baadaye ukagerio mai-ini maingi na mwaki-ini riu kuma hau ukaririkana maundu maria wothe wereire wereire Ngai so ni wega gucokagiria Ngai ngatho actually no hindi wagerio maundu maingi macio ti kurikana maundu maria wereire Ngai umwiragira mangi meru haya sawa pastor tuhoe no me anduma ni iroka na rekei tuhoe nigetha tugathii tukanoiti mwathani ni twagutia na twagucokeria ngatho gaturume ka uthingu o toria muini wa rwimbo raugire ndungeiganira rwimbo ruu rwake oguo niguo tuka mbere yaku Jehova ni twagutia na twagucokeria ngatho we wagwikirirwo na gutio na kwambarario makiria mothe ni twakwira ni thengio ni gutuhetha cia rugendo o uria Mr. Maina gucokeria ngatho ni gukinya guku o ringi ni twoka mbere yaku twakwira ni thengio utio na wangirire mwathani ni aingi wanekira ni aingi wanacerera Jehova ni aingi mana kwirira maundu maingi no ni twaguthaitha tuteithie gutaukwo na kumenya the password of heaven ni tondu password ya matu-ini Jehova ni gugucokeria ngatho ni kuri andu aingi meki brother hatava kuri Jehova mariganirwo ni gugucokeria ngatho ukimaingiria weru-ini makinyiria tha ciaku Jehova tondu aingi tutirataukagwo na ni turamenya Jehova kuogoci na gitio kia ritwa riaku ni thengio ni kiheo kia muoyo ni thengio ni gutwika maundu mega utio na wambarario Jehova tugithi kwa anoiti migunda ino yothe Jehova iria twiritwo ni andu aya tuthi manoitire Jehova ni twagucokeria ngatho witikire Ngai gwitika na tukwambararia kigongona giaku na gwotirio metikire kugoci na gitio kia ritwa riaku na ni wega-ini waku Ngai no amurugo Jesu Kristo nikio twahoya twacokia ngatho amen amen koguo mundu wothe unjirite ndimu anointire I mean
Juge anointerwo ngwĩciria no akendirikanie inbox na nĩ wega kũmateithia tu okay nĩ wanjĩrire ndĩmateithagia rĩmwe ndigage kwa assume ndĩrona nĩ wana Bishop ndigage kwĩraga andũ ũguo no ũtanamera rĩ mũndũ kwenda kũruta offering namba no ĩrĩa 0710 180 200 ndigũcoka kũhingĩrĩria irathimo cianyu na njĩra ya kwaga kũgweta hau tondũ hena andũ macokaga gũthomera baruthi rwatũ tũrute offering tũtige kũngĩ gwa kũruta kũrĩ andũ haha mehokete ũhunjia waku no moe mũhunjia wao koguo nĩ wega kũmera gũkũ ndika baruthi ndataingire every Tuesday iko ya kũhoera andũ othe a diaspora na andũ othe a GAF na andũ arĩa othe matarĩ kanitha-inĩ kana mĩtambo-inĩ nego koguo namba ĩyo ĩ hau ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega aya njokere ũndũ ũngĩ na nĩnjũĩ nĩguo ũkwenda gũkĩraribae andũ mataũkwo na mamenye hĩndĩ ĩrĩa ũranointirwo mũgũnda kana hĩndĩ ĩrĩa ũranointirwo tĩri ũgũrĩte nĩ wega ũkerutĩra sacrifice ya kĩrĩa we ũkũigua ũritũ wa kĩrĩa we mamenya no ta sadaka ndwĩragwo kĩrĩa ũgũtwara harĩa mbere wanyita otiga ta ithi ĩrĩtwo 10% gĩkĩ kĩngĩ nĩwe wĩtuagĩra na ngoro koguo hĩndĩ ĩyo ũranointirwo mũgũnda nĩ advisable ũkorwo na sacrifice. Actually it's biblical. It is biblical. It is biblical. Na to mũgũnda ona hĩndĩ ĩyo ũratwara ona ngari ona nyũmba gũthikũrĩrwo it is biblical. Na tondũ andũ no makoma matoi nĩ nginya percent nĩ kĩgĩna tũngĩkĩrũmĩrĩra ũngĩokire gũkũ tũngĩambire gwĩka variation tũngĩokire gũkũra variwa kũringana na Biblia na nyũmba no ndĩrakenia he nyũmba ĩngĩ tũrarĩ kũ-dedicate mwena wa kũndũ gwĩtagwo Naikuru twarĩkia kũmĩ-dedicate rĩ mwarĩ wa ithe witũ agĩtũma 5,000 tukirana na hujia kwa nĩcia maguta kana kĩ tukiwa we do the necessary reke tũmũhoere tondũ nĩtũkire Ngai akĩmumĩrĩra na nĩ wega ndĩmere tu we ndũmeraga ngari ya pastor nĩ nyuaga maguta koguo rĩ akorwo wa mũtũma Nyĩrĩ amba ũhũre thimũ confirm kuma hau gũthiĩ Nyĩrĩ rĩ na arathiĩ na ngari ĩrĩkũ rĩu rĩ 5,000 tingĩigana nginya maguta koguo andũ naruta nginya sacrifice na nyamũ ati ĩrateithia pastor sacrifice iyo acera rĩrĩa kĩwanja kĩgĩathi kwa anointwo kana wamwĩra maguta marĩa nyuaga rĩ anointirwo nyũmba ya milioni 50 no grito dia kabe complain ndogia 15 hewa complain ira gira pastor nĩ ngũgwĩkĩrĩra ngari yo maguta ke tũthiĩ na nĩ ndekĩrire nĩ baruthi wekĩrire ngari maguta nyũmba nĩ ya milioni 50 no grito nĩ nyũramba gain waje baruthi athira kĩnjĩra atĩrĩrĩ augire just a tank ndũrĩ mũndũ nĩ atwethire mũno baruthi we pastor rĩu tũkinyie session nginya tũgũkĩra rĩu nĩgetha tũthiĩ nĩgetha twambe tũmere twĩku tondũ akĩrĩkia kũhunjia twĩ Miami Gardens na kũndũ kũu nĩ kũrangenia tondũ he mũndũ ndacogotha na nĩ gĩthioro rĩu mũrataguo Joyce he ũngĩ tuma nake rũcinĩ ũgwĩtwo Pauline na harĩ ũngĩ bado kwendaga ĩka nĩ ngwĩrire anjĩ ndĩmũhũrĩre hwainĩ oimĩra wĩra nake arenda ĩka no ũndũ ũmwe wangenia nĩ atĩrĩrĩ he ũgũrire tu nĩ kũigua nĩ kũrakwo thibitarĩ we na hadithi yako he ũngĩ ũraiguire ũguo aranjĩra ndĩmwĩcirĩrie nĩkĩ nake angĩiga gũkũ rĩu ũcio arie na niĩ rĩu ndĩmũhe idea nĩ koguo rĩ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kũrathime tondũ nĩkuo kũrarutirwo mũgũnda nĩ Mr. Maina na actually ndĩrarĩ igongona rĩa gũcokia ngatho tiga nĩ atangĩkwĩra Maina agĩka ũguo ekaga ũguo acokia ngatho tondũ nake nĩetĩkĩtie handũ hothe athiĩ no nginya arute igongona rĩa gũcokia ngatho nĩgetha nginya etĩkĩrĩke nĩyo ĩ ũhoro wĩgiĩ tĩri nĩgetha tĩri ũmwĩtĩkie tondũ no ũkũrege tĩri ũregaga mũndũ ũkanĩra gũtirĩ ũragũra nĩ wakũregire rĩu koguo rĩ mũgũnda ũyũ nĩguo ũrutĩtwo children's home aigua he mũtumia ũragũria roige gwaka thibitarĩ na tondũ oete cia kadhaa rĩ ti thibitarĩ mũnini kũrĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno megũkorwo magĩkĩka na koguo ũngĩmiss gũkorwo wĩ part ya andũ a Miami niĩ ndiũĩ ũngĩenda atĩa na rĩu koguo reke ngũ advice we ũratwĩrorera no ũremwo nĩ kuoya buroti nyingĩ no rĩngĩ Ngai ahote gũgũteithia woyo no korwo nĩ tũburoti twĩrĩ either ti quarter acre nĩ mũgũnda mũnene mũno by the way na tondũ kũrĩ moete buroti nya nĩgetha maheo area ĩmwe ya VIP club rĩ ngacokia ngatho nyingĩ mũno tondũ kĩrabu kĩu kĩihũrĩte andũ thaa ici Swiss speak maraingĩra mũthenya no tũ rĩngĩ we no ũremwo nĩ kũingĩra VIP club no ũhote kwĩhũrĩria tũburoti twaku twĩrĩ kanona kamwe ũkorwo wĩ part ya Miami ngĩoka Miami tũgacemanagia nawe tũgacemania na Mr. Maina tũgacemania na Pastor Ngaruiya tondũ na ithuĩ tũrĩ aikari ako the moment wao ni kĩndũ gũkũ Miami nĩ kuga we mũikari wakuo koguo nĩ tũrĩcemanagia ngĩoka gwĩka maũndũ marĩkũ makwa na ũndũ ũmwe tũgũkũmakia naguo nĩ atĩ twĩ haha last week twarĩ thĩinĩ wa phase 1 wiki ĩyo tũraninire phase 1 tũraingĩra phase 2 thaa ici twĩ phase 2 nuthu
koguo twatigia phase 3 na nuthu ya phase 2 anyita horo ucio na ciothe umenye cire mugunda-ini umwe koguo ni wega nguririkanie hindi yo raigithia thiini wa mugunda uyu number 1 umenye nä tå bundithä tie andå bata wa kå igithia tha ici nä tondå andå marathiä må ndå agacoka atarä kä ndå tarä tuma na arata aitå megå kå Kenya sister yake aumä te itarä no cio ngä umä te US haya wa itarä rä atå ria thire 280 haya å yå wa US athiaka twä kwä ria atä rä rä må tiga kwä ra andå no andå a ngaf ũrĩa majanire kwa ngoma koguo rĩ ta imagine ũthiĩ mĩaka tarĩu ũcio wa 280 rĩ oigire ngeriga kuona brother yake 280 rĩu oka matinonana ndamwĩra ũkamuona 2030 rĩu ta imagine mĩaka ĩyo yothe mũrano na andũ anyu ũcoke wage gatĩri waigithirie wĩ mĩethere-inĩ ĩyo koguo it's advisable ũigithie na tĩri thĩinĩ wa Kenya as we speak tunaona maũndũ ũrĩa mathiĩte na kĩrĩa na ningĩ investment ĩrĩa njega ũmũthĩ ũkũigithia nayo nĩ tĩri tondũ tĩri ndũrĩ hĩndĩ ũgacoka thĩ ũgũtũra wongagĩrĩrwo ta maguta no waguo betũrĩ rongererwo ũgũtũra wambataga aya number 2 mũgũnda tũrakwenderio na title deed gũtirĩ kĩndũ kĩna cama Kenya ta kũgũra kĩndũ ĩna document ũramenya atĩ niĩ nĩ ndĩ title ya mũgũnda ũcio koguo ndikoragwo na by the way wanengerwo document ĩyo nĩkĩo igua maina mera nĩcio ima matikamũria ũhoro wacio rĩngĩ nĩyo ima na atũmirwo gabica mĩona nĩ weno tarĩu nacio megũkĩte kũgĩra ciao wabici matũmirwo makĩona nĩcio ima makĩona magoka kwĩyoera rĩu koguo tũkwĩre atĩrĩrĩ Miami wa mbere tũrakwenderia thogora mũbacĩrĩre kĩoneki kĩrĩa kĩrĩ gũkũ na ndika producer nĩ amonia nĩ kũrairigirwo na ndĩrehoko na hana hegwĩkĩrwo gate koguo rĩ tũraria ũhoro wa kĩoneki nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria tondũ maũndũ marĩa macoreirwo kũndũ gũkũ nginya nĩ arĩa maragũra o enyewe we nä nä shopping center ä haha ä no nä thitima ä haha maä ndå rakä mona harä a kanitha-inä ä rä a ti kanitha na ngä nä kanitha ici te ciana ciahätå kä ra haha cia cukuru ä no ä haha dispensary ndä rä må kä ra å rä a å ngä na ndä rakwä ra ona gå kä rä må ndå å kå gå rå igie nä gwaka college gå kå tondå nä aiguire ciana iria twarä nacio harä kä nä irenda koguo å gå re gå kå wä na meciria ma investment na kä u nä kä ngå gå teithia kå ndå gå tå rakwenderia thogora må bacä rä re må no makä ria wa ciringi 200 ma 50 cash na må ndå wa installment 200 ma 80 deposit 50 tarĩu ũcio twakorwo twarĩ nake igĩrĩra 50 oiga bũrũthi ndikwenda mũkĩndige mũno ĩ reke njigĩrĩre ngorwo ndĩ pati ĩrĩkũ ona Joyce mũrataguo nĩ wĩ agũra tũrĩ o njĩra tũgĩũka rĩu koguo rĩ tũgũkwĩra ũndũ ũmwe Miami Gardens nĩ project tũhete rĩtwa ĩrĩ matu kũndũ gĩtagwo Kisauni kana Kiseuni na we ũraigithia gũkũ no igithia kũndũ gwa bata kana tiguo Mr. Maina nyona ngũmera atĩrĩrĩ project iria ciothe tũnakorwo nacio rĩ mũndũ ũgũtigĩrwo na thutha thĩinĩ wa project ĩno ya Miami Gardens rĩ he hĩndĩ akuga atĩ na nĩ mbura tũcitagĩrwo na 250 tukaugaga maũndũ kũrathiĩ kana kũrathiĩ ndĩrakwĩra niĩ ndĩ memba gũkũ na ndĩrakwĩra these project itahana iria ingĩ nĩ tondũ ĩno nĩtũgũkorwo tũgĩ-control maũndũ makwa magakorwo magĩthiĩ na mbere mĩaka ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere ndĩrakwĩra gũkũ rĩ angĩkorwo ũragũra nĩgetha ũke ũhande mbembe na waru ngakwĩra gũkũ ti Miami ithu tondũ gũkũ rĩ gũkũ nĩ project ĩgũkorwo na value ĩrĩ igũrũ mũno na andũ arĩa maugaga atĩ mũndũ aragũra nĩ ũndũ wa future atĩ ũkagũra future ũmĩtaragĩra nĩ mĩaka 20 na 30 na kũu igũrũ rĩ ngwĩciria ti gũkũ tondũ ithuĩ tũraria kũndũ instant tondũ kũndũ gũkũ nakorwo mamwe ndakwĩra nakorwo mamwe nyathumbũragwo nĩ brother na kũu gĩcagi-inĩ ũguo rĩ kana maũndũ mangĩ rĩ gũkũ nĩ kũndũ ũragũra plot na ũke wake nyũmba wake mansionity njega mũno wake bungalow njega mũno na mũndũ akaiguaga harĩa rĩ no ngatho aragũcokeria tondũ gũkũ ti kũrĩa tugaga atĩrĩrĩ rĩu gũkũ barabara cigakwo rĩ thitima igoka rĩ maĩ magoka rĩ atĩ kana weciria hihi no ũke na ciana cia gũthiĩ thukuru atĩ kana karwara ndĩgatwaraga kũ maũndũ macio mothe me gũkũ thitima ĩ haha maĩ me haha thukuru ĩ haha maũndũ macio mothe rĩ me gũkũ Miami Gardens rĩ niĩ ndĩrahoya Ngai atĩ mwaka wa 2023-2024 rĩ gũgakorwo kwĩna shape tofauti na ũmenye andũ aya maigithagia nĩgetha mone value ya mbia ciao atĩ kĩrĩa wagũra 250 ũmũthĩ ũyũ rĩ mwaka ũgĩthira ũkaigua kĩ 700 mwaka wake ũkaigua kĩ 2,200,000 ũkĩrĩ mĩaka 5 ugaga atĩrĩrĩ haiya nĩ ũragũrĩra kaburoti ka 250 rĩu karĩ 5,000,000 na nĩ buroti ĩgĩaga goro na ũndũ ũmwe hĩndĩ ĩrĩa neighbor waku oka eka kĩũndũ aka nyũmba ũrĩa nake eka kĩũndũ rĩ itũra rĩambagia gũkũra tondũ oguo buroti ciranyiha rĩ githĩ toguo value thiaga yongererekete ũguo nĩguo bũrũri ũtũraga ũgayanagwo na tũrekire mathabu tũrona mũthenya ũngĩ atĩrĩrĩ Kenya ĩngĩ tũrona Kenya acres iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ acres ciĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ na population rĩ o mũndũ angĩtũra kũgaĩrwo gacunjĩ gake rĩ ũngĩneo 2.7 acres are you aware
2.7 Ũngĩneo 2.7 acres. Kenya gĩtua kũgaywo. Gĩtua nĩ kũgaywo. Gĩkĩgaĩrwo. Rĩu ũgakĩrigwo thikĩrĩria nĩ mũkwendia. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ 2.7 acres rĩ we rĩ ona 50 by 100 ndũrĩ by the way. Na he mũndũ ũthiĩte akagũra ena eka 20 kana 30. Rĩu ũmenye ũcio nĩakuĩte eka cia andũ igana ũna. Kũngĩtua kũganwo Kenya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ we ũngiuma na kĩ by the way. Ũngĩĩta gũtuĩka nĩ ngano njĩthĩ ũngiuma na kĩ kana ũngĩthiĩ kũhoya kĩraro kwa neighbor. Ena eka ithano na wendikia kabũrũti kamwe ndũrĩ hau tiho tũrĩ no nĩ wega wĩigithie nĩ tondũ gũkũ ndĩrera ndũgamĩra these are sure bet. These are sure bet. Yes. Mũndũ wĩtwo Kevin Amos wĩ kũrĩa wabici mwena Florence ngwĩciria inyuĩ mũbataire kũrora mũtarĩ wĩra tondũ rĩu nĩ ũru mũnene wanyu ataipage haha hĩndĩ ĩrĩa guo nĩ gũkũ akĩhost show nĩ gũtaipu arataipu. Pastor tũgũre kĩmeragwo hindi no gũria kĩmero we nĩga tũingĩra live rĩ gĩkĩrwo studio magakĩthikĩrĩria me hau no he ngobia ũkwenda wambi gũcirega kana wĩra-inĩ gwaku ngũcine ngobia icio cina thĩna CJ nĩ wambirie na ngobia icio no menya CJ nĩ acokire agĩciga thĩ nĩ wambirie mĩbuto mĩtarũku rĩu Florence wanginya ũrĩa ũkire rĩu the next employee onake aya rĩu rĩ Praise aroria Mr. Maina namba cigana nĩgetha athiĩ na mbeo niĩ ndĩ namba 68 tũrigainie na Pastor Ngaruiya tũtirĩ haraihu. Mr. Maina nĩ akuga eha Nancy Rubai uga Barothi I want one agigeshu goci twa gũtarĩria Miami gũkũ Kiseuni gũkũ mwena wa Matu na Jenjaja rĩ nĩ aregire kũigĩrĩra mbeca rĩu nĩ kũragĩthire rĩu he mũndũ ũrenda kũmenya harĩa ndĩ Ndiga ngumera mitambo-inĩ kaya. No aigua mũrataguo Jenjaja. Rĩu Jenjaja gwĩkwo atĩa rĩu? Nĩ aregire kũigithia aigithirie buroti. By the way reke tũmwĩre kwanja nĩ ndĩciendirie Jenjaja. By the way tinie ũmenye aigithirio o Friday ĩrĩa ĩngĩ. Twamũhe wiki ici. Rĩu ndĩciendirie mũthĩ actually. Koguo Jenjaja pole sana. Tũgwĩtĩkĩrĩtie tu mathaa maigana. Let's give time. Tuma uko Friday rĩ by Tuesday rĩ by Tuesday next week wa hold ukorwo uigirire deposit hena no menye nĩ gũthire kũrathira by the way nĩ kũigua nĩ twaroga phase 2 na twĩ nuthu ũguo nĩ kuga Miami nĩ mbae tũramiugĩra koguo wenda kũnyitithania na Miami this is the right time he mũndũ gwĩtagwo Lians Lira ngũcio nake nĩ twamũcokeria kĩũria tondũ nĩ akũrĩtie ĩkũ na ũhoro ũcio nĩ mwega mũndũ kwenda mabu thaa ici nĩ ũndũ wacio maretia mabu akina Nancy Rubai uka inbox thaa ici and this is the right time kuigithia tondũ nona within 1 week nĩ ya make difference ine na mũno makĩria a very big difference koguo rĩ we ukwenda mabu as we speak right now uka inbox ya 0798 008 008 I need one naweza wekelea 50k wo yarisi wanyita deposit ni ngiri 50 koguo akorwo ni ukwenda uka inbox thaa ici twaranĩrie ngũikĩrie mabu ũcagũre ngwĩre ũrĩa gũikia ngiri icio 50 ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ sawa nĩguo rĩu Fresh Hutchinson rĩ kĩndũ mũcokerie kĩũria tondũ ngũcia no mũriganio arenda nĩguo no mũriganio no ũrĩtha ũrĩtha nĩ ta Fresh ya ũrĩtha cumbĩ menya cumbĩ ũgũrage mũingĩ Fresh ya ũngĩrora thĩinĩ wa map yaku ũrore from 192 to 197 icio nĩ broti cia mũthee no menye Fresh ndagwa nĩ endete gacumbĩ koguo ũmenye ũkũgũra cumbĩ mũingĩ tondũ rĩu nĩ ndiramenya wega wa cumbĩ ndũimanagwo ndika nĩ ũguo miaka yothe tũrĩte heanĩtwo no cukari na mũndũ angĩgũcambĩria cumbĩ aga ũndũ ũĩ ndathiĩ kũrĩa Maririthũ ndĩronire kĩganda gĩa cumbĩ rĩ ona igagwo kũu nja mũtangĩkĩia no na cumbĩ nĩ mũndũ angĩkwa cumbĩ ũkamũcambie tigana nake ona cumbĩ mũndũ cumbĩ ndũcambanagĩrio by the way aya njokera rĩngĩ buroti ĩroima 250 cash na mũndũ wa cash tũramũhe mweri mũgima kũrĩha mbia icio installment nĩ 280 deposit nĩ ciringi 50 icio ingĩ na mĩeri 3 o ũrĩa ũrarĩha na ihenya noguo ũratũteithia kũrutĩra taito yaku na ihenya tũtarĩ taito cia phase 1 tũkwambia gũci process koguo Fresh ya 192 93 94 95 96 97 icio nĩcio buroti ciakwa na ndũkanjũrie nĩkĩ gĩtũmĩte cikorwo cia hau ũguo
tondu hata kwambe gwe niki we wirigiirie hau uguo icio ni plot cia mutheti kana cio. Haya. Favor ndenda gucokeria ukurite ni bia cigana gucokeria. Alice Mungai uka inbox citu twina Mr Maina. Thimo yakwa ni 0798008008 ya Mr Maina ni 0720203721 0720203721 uka inbox tuguikiria mafu na ni ukuona nima turi haruruku ni guthie turathie ni kundia turanina Miami akorwo ni urenda gutuika mu Miami, this is the right time. Please neguo mundu atetia mapu hindi we angitumira ndaiki no ni kumaka angitumira thaa ici ni kumaka na ona uria wonaga tata tutari serious angitia mapu thaa ici. Yes. Riu he mundu ndiramakire muno etitie tukiambia uguo mapu itari make riu ndiramutumia roria ngai baro ndakiendaga hau uguo nuona hau riu ni hau endaga thaa icio no ndwaririe koguo anyway Peter Kane alituma we got 4. Haya ucio ndari Jenjaja. Jenjaja niwe Peter Kane ni ini aciakia arehire nie kugaga niwe jadini ciake ciake ciothe ni ndihe na akaigira nginya VIP club igwe free ati don't sell mine ciake ni iriku cia Fresia ni ngora nikire kono na rauga dedicate ro Fresia tamba uga nikire kwa hari gathume ga nikie ndirie ngai Fresia ugira uka inbox actually uka inbox yakwa unjire ciari iriku tondu mama ngai ni mwehokeku riu ri ndia tuikare muno nigetha tuhote ku dedicate cira Fresia ri ucio no itu nake no ni gwikura nikire kumukwa ni egukowe murata ekire next to you ni gukwira icio iyo ni bara nyino mukurwa. Haya riu ri ngwiciria ndirona undu ungi mutigaru mugunda ni kuirigwo ona ni muriku ona ruso wa maitha arauga please ona yakwa ni kwenda maguta 221 223 pore ni ndo ya thimu wina. Haya tokona ni ndacerio inbox ndigakorwo ni ndigani no ndingirike no ni uria watwirite uria Mobile Ridge. Hi don't forget my plot 82 Pastor to anoint. Becky sawa Pastor Wanyita plot 82 plot 82 mimi WhatsApp yakwa ni horire ugo matikanyandike hau can mine be anointed pori ndia kuhingica tuthige kwa anointed utagurite pori ni mugi ni kia anointed ya kiu ni giake pori ndi igirira kanyamu ni getha njire pastor ake anointi ati kiu no anu ona namba naite no arenda riri yake anoitirwo na baruthi ugere kono riko 82 plot 82 muratore witu etagwa Irene kana Grace Maina uria Mobile Ridge kurikana wa kwandikire na kinyandikira etagwa Esther Irene etagwa Esther ya Esther no rikana plot ke nyane kenyone Esther Tabitha Wanjiru sijapeana yako bado iko Esther ali riri plot kai oi mwathani ruke ali plot 1 ai no anu tu kweli tiga April 9 2022 aya tole hada muikirie mafu woi nekuririkana Jehova. Plot number 161 Miami 161 yes. Na hario ungi mwagithio ni message ona uria tuma nake twaithika muno thank you nawe urathi nambe na gwitia mapu no ndiratuma mapu no ndiragutumira mapu nigetha uthii ukionaga buroti ire ukenia muno makiria. Haya riu ri ya fresh nereko yes ni ukorwo ni Mr Maina kia murorere riu Pauline ri Pauline ni to reci tukumwana intera plot 61 62 oima ari hetha ici hwaini auma wira oima ari he kiroko no ingira wira tutaranirie koguo Pauline ndukamake ndika 61 62 61 na 62 haya na hario maretia mafu uno ndirona
Lucy ni akwariria wa maitha? Lucy ni akwariria. Okay, sawa. All right. Cia Lucy ni 221 222 223. Okay. Yes. 221 222 223. 221 22 23. Tabitha dakuwa ni namba 90. Grades angalia kwa WhatsApp yako saa hizi. Haya, mundu wetwa Rezimu Ngai oka inbox we okugite ka muno igirire 50 deposit ni ciringi 50 koguo mwitikirie gwika guo. Haya, Joyce ni gato mwana intire ya Joyce yuma tumuhire 184 dikawa 184. Hey, togeria no ne Joyce mawe ndikuririkanaga Joyce Ngai pole. Haya, polini akenete. Haya, na gatagate ga ciothe twagweta mundu tonete Pastor Ngaruiya muone mundu gwitwo Esther ni njui ni abangite ni andumeire kanyamu nigetha kiageke kia anointwo koguo mundu tonete Pastor Ngaruiya ni akumwariria nigetha uhoro ucio korwo ri mwega. Mundu urenda mafu okay inbox mundu takunyita Pastor Ngaruiya no anjire nigetha ugire ni riku thimu ni kiria smart normal ni normal smartphone normal tutingeteithania ukoda bakiria kanyamu ka mwena nguona ta inako kene tukumika ate toima haha tukumishughulikira. So acio the ndiratumira map ni wega mundu arore brot na ihenya mbere ya tumite haha tuko watwira ni iriku ate mkopaka na generator barakatere. Farodi tera Mr. Maina to show mine no doya ndo ni moyo kuna watho ke nguhe yakwa ino ndimetigiritie guheana tondu igithuka ri manjire mitambo ni horire no ingiuria wega ori mamenya pasa no matetere na marakuhe in front of my eyes tondu mamenya riri cira wothe turarikiri chamara riri aya Nancy Rubaya rauga Pastor choose one for me. Aya Pastor umucagurire yego ni broti yo kumwe haha onake aturi akenete turirikanite uria ona ine murathore itu ramera atiriri tene mkono mtupu haulambu ndiracia tari tuikarite neno sawa aretwa atia na namba ithatu okay kamwe namba ithatu tuikarite actually aretwa Nancy Rubaya maguta matire mani ara haha aretwa atia Nancy Rubaya Haya. Nancy Rubaya oka inbox no wacagurirwo nigetha wirwo ni iriku wacagurirwo. Mundu ngirenda no oka inbox itha ici nigetha ikirio. Kathiri ni Njoki ni twageithika muno. So 0798008008 mundu kwenda mafu kana kwi Mr. Maina 0720203721. Hiyo mbona atagu wale mera meri gethura uko na mtupu hau lambu uko namba zili wa mweta tena namba naito Nancy Rubaya Freddy, you're doing a good job there. Is it possible if Pastor Shio Nancy Rubaya Freddy, you're doing good job. Is there possible if can send here your deposit na the rest unaweza haya ni tukwaria we ura wanyandikira tha ici niga tucire kaundu kau uroiga tutaongea tukitoka live getha turore horo ucio Tabitha it's okay proceed atiriri mendo ura hold cio ria ura hold cia Pauline na twathi ku mwana intira ciuma 62 63 tiguo 61 62 62
Barodi katweke atirere. Besha isi ya kudedicate they said to you. Ino ndingiingira. Atire agithomero mbeca cia migunda. Na cia kuria ndirari hwai koguo ndamenya yahota kumahingisha na limit. Ndirakana. Mara nuguhe na begi. Separate. Yaku ndirakana ndirakana. Namenya niwe wikire ati. Yeah, sacrifice issue there. Like mato mako 0718 0718 98 98 39 39 83 83. Aya 0718 983 983. Ah, tasiko nimeangalia. 983 983. 0718 983 983. Okay. Just you there. Kedi munyu kona sikia. Pascal ni muthanga twi Miami Gardens guku matu handu etagwo Kiseuni na hari mundu ungi waigwa mucagurire. Pastor, please speak one for me. Aletwo Nancy. Nancy. Mucagurire. Nancy reketwe 190. Kuna mtu alikuwa mchukua 191. 191. Haya, Nancy 191. Yeah. Na moririkane wona weranira jina Peter Maina. Tuona 191. Igwairi nikaliukia te munafaa mfungue sako mtu wa save kidogo kidogo. Nitoe Kenya hau. Turorete hau. Ruthi Danzero gafaruthi nisogeeni nikuja hapo katikati hutanie na maguta tafadhali. Atuanete tugane yao. Anaite wanu ri aletwo Nancy. Wadika Nancy. Yeah. Nancy. Faruthi, I need to talk to he mundu wenda riri kwaria na Pastor Ngaruiya because I need to give thanksgiving and join his church. I now know why I am not well and also start tithing. Okay. Patie namba yangu tu. Na ndrona riri Tabitha wa Njiruri. Tabitha Njiruri atuma mbeca ciake cia anointing. Okay. Cia hathi muini. Ucio ni support hau. Good. Haya koguo ri twa wacagurira Lucy na wacagurira Nancy niguo. Haya good. Mundu ungi urenda mafu no ke Pascal ni muthanga oka inbox igutariria details iyo ciothe no bei ya buroti ni 250 cash na mundu wa cash turamuhe ihinda ria mweri mugima gukorwa akiriha. Installment ni 280, deposit ni ciringi 50,000 icio ingi urihe na mieri 3 na no wega gugikuririkania ati thogora ucio ni inclusive of title deed. Wagura buroti nya tugakuhe buroti ya gatano free. Na bale ndoni atele faruthi reke kurenge VIP no ganira akeni andu muno tondu menya wona wagura buroti nya ri ya gatano ri uraheo tuhu na ni inclusive title deed ne gweta kuga atiriri buroti ndi 250 koguo nta kuga quarter million ri ene quarter is quarter million uraheo tuhu free etiguo ukagura buroti nya quarter million ri ikaingira account ni yaku automatically. Automatically. Koguo ni kuina buroti thano ri inya ciukaga nuthu eka koguo ukona cigana na ithano ukona motha na nuthu eka iyo gitwo kiriu ukona nuthu eka enda neithi ndio nuthu na ithi. Yeah, sure. Wow, rire hasara ndiranyita uri roiga ruga na jina please ri ndinamenya atiri jina ri ya namba ya 0718 0718 983 ri ekumana retwa ria Peter Maina no thimu ina Pastor Ngaruiya as we are talking. Okay. Yes. Good. Mundu kwenda mafu no okay inbox nigetha aikirio mafu tha ici. Mundu kwenda map okay inbox nigetha aikirio mafu tha ici nigetha uhoro ucio korori mwega. Na gwikirio map ni uhore namba ya faruthi 0798 008 008 008. Nancy Rubai rio na ndo anatumia deposit
Nĩikia deposit ya grade 6. Kana wĩingĩre thĩinĩ wa inbox yakwa 0720 203 721. Alright. Yes. Wow, no tũthiĩte wega mũno. Andũ atĩrĩ nĩ amuma na ihenya. Ũkerithie ndiĩ hĩndĩ ĩngĩetĩkĩra gũkĩra tene gĩthemba kĩu. Andũ no nginya matuĩke serious. May the Lord our God bless that land and unblock all difficulties in my life. Amen. Ask Pastor to pray for me to get the UK documents. In Jesus' name. Isikuonekana. Na ndio na maretia mafu. Harĩ mũrata ũngĩ haha wakwa. By the way, he mũrata ũyũ rĩ, na nĩ wega ndĩmũgane rĩ. He Power Bank andũmĩire all the way kuma eno wako. All the way kuma Germany. Ya Samsung. Njega mũno. Tia China. Aca, we original jajaga thimũ ici. By the way rĩ, andũ aya tugaga diaspora kana marĩ bũrũri rĩ. Kwĩna matũũraga me bũrũri wa China. Nĩ tũkĩrĩ na mũigithia witũ wĩtagwo Robert Kimani. China. Na nĩ mũnda ya pwani. Ona ira ndio ni mũndũ ũrandũmbe akajia pastor tũrakũigua twĩ Hong Kong. Wow. Yeah. Tuga phase 1 nĩ rathirire, phase 2 already rĩ nuthu na tũtiũĩ kana tũgũka hĩndĩ ĩngĩ phase 2 nĩ ĩgakorwo ho. No tũgĩthiĩte oro wega. Na ihoya rĩakwa Ngai amũhingũrĩre mĩrango na amũtemere njĩra tondũ nĩ mwĩhokeku aromũkinyĩria wega wake. Na ciothe cia mũtharaba ikoragwo hamwe na inyuĩ. Arotũma njĩra cianyu ihingũke tondũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Haya, rero ndigakũigia mũno nĩ tũrathiĩ Kesha. Rĩrĩa mwarĩkia kũigua kiugo twamũhunjia tũtarĩ na ihenya nĩ mwambia kũhĩka. Nĩ ũkwenda ndĩkĩherie programu-inĩ ĩno. Ndio ũcio wanjĩra ũguo kwanja. Tũngĩina Farothi must go. Mahĩkire. One pastor ũnyendagia. Pastor ndĩmuonagia thaa nake akũiga handũ hatige kũmera. Rĩu rĩ, nĩ matiga makĩũria atĩ kwani umekata. Maheage excuse ĩngĩ. Mĩrage no nĩ mathaa nĩ kwene. Gũkenania. Atĩ kũigua thabiri yakwa ya njĩra pana. Thabiri yakwa no ĩrĩ njĩra. Ndĩrenda ndirĩ kwa Farothi. Ndirũcia map. Haya, mũndũ ũngĩrenda map ndĩona map no gwĩthiĩ redio. Mũndũ ũngĩenda map tũkĩhinga rĩ, nĩ etio ro rĩu. Nĩ kwa message tara message thimũ-inĩ yaku pastor ya Lucy wa Maitha. Ga message atũma thimũ-inĩ yaku. Haya, na kwĩ mũndũ rauga haha akoragwo Ukraine kũrĩa kwa Ngaruiya. No agi gecho. Hata mimi nawasikia nikiwa Ukraine. Haya, ucio Ukraine. Mena wa Ngaruiya nĩ okire kana na coka. Rĩu nĩ tũkũmũhũrĩra thimũ tũma. Nĩ hakuhĩ gũcoka Ukraine. Nginya ĩkũ hakuhĩ gũcoka Ukraine. Ngaruiya ndangĩikara gũkũ mũno. Ngaruiya. Ũguo. Akiumire Ukraine no ndũĩ no gũcoka. Kaibara yacacire. Ruga Rusi wa Maitha. Rusi wa Maitha, God bless you so much. Nĩ arakoretwo ima Ukraine. No ndeci nĩ gũcoka ica ikuhĩ Ukraine. Ngaruiya tũrarangĩrĩte kanitha. Aya, rĩu arangĩte kanitha. Paulini rĩ. Nĩ ikia deposit yake koguo no mũma credit hau. 61 62. Nĩ ameikia nĩ akinya. Thengiũ mũno Pauline zimefika. Nĩona kũringana na tũrathiĩ rĩ, twĩna mũbango wakwa wa kũmwana indĩra. Na kũmũtunya tũnaigua nĩ irendio. We love you Farothi, Mr. Maina and my son. Wow. Acha, tazama rĩngĩ. Kaigua ũru. Acha. Ndĩrenda rĩrĩ. Igua icira gũkũ. Abatige niĩ nĩ ngũhonete. Na niĩ ũrĩa ngũthomete ti ũguo wathoma. Nĩ koma hena koma. Farothi, Mr. Maina na my son. Bas. Wow. Nĩkĩĩ kĩũru? Kwanja rĩu ũmenye. No, we love you Farothi and Mr. Maina my son. Gotire. Gotire kĩonda kĩu. We love you Farothi, Mr. Maina my son. And my son. Hena koma tu and Mr. Maina my son. What is the meaning of the comma? Because there was a full stop and comma. No mũria herie koma. No mũria herie koma. Heria koma. Bare gĩthire.
Munero nĩ gũgũtukata mũtaitĩrĩirie maguta. Aya, nĩ ma. Otho twĩna matawa ma kũigana. Matawa maya twĩna mo gũkũreke ngwĩre Furacia. Twĩna matawa ma kũigana. Rĩu rĩ, I meant Mr. Maina, namesake ya my son. Yes! Namesake, not my son. Yes! Yes! Not my son, namesake. Na ndĩreciria mũtumia ũyũ rĩ, nĩũreganĩte gũtũhe mbũri. Watwarire kũ? Bas. Good, thank you. Thank you. Imagine yanegirwo. Kama Kenya mũciĩ nĩgĩrakũ. Kama Kenya gũtarĩria. Ana nĩngwĩcirĩtie rĩrĩ. Kũmũria tũgĩũka. Ndari mwega nĩ endia. I meant Mr. Maina. Namesake ya my son. Yes. Ũthikĩrĩria. Niĩ ndĩhe mbũri. Mbere mbũri rĩ. Ndathiire atwĩre. Mweri mũthiru. Atwĩrĩte maita ta matatũ no nda. Mũthikĩrĩrie. Mũtumia ũyũ rĩ, mũtumia nĩathumbũkire mũno Mbũri gũkaĩ gacaũ. Nĩathumbũkire mũno gũtũma mbeca icio. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, tũranire kwanja. Tũranĩte Friday, nĩtiguo? No eho mbũri yo by the way. Tũrarĩ nawe ira. No ndakwĩrire. Tũrarĩ nawe ira, tiga kuuga atĩ wewe nĩ Friday. Mbũri. Tũrarĩ nawe ira, tiga kũhereria gĩkĩ kĩho. Mbũri ĩkĩrĩ ho. Yes. Mbũri ĩrĩ ho. Arega auga hapana sio mimi. Sio wewe. Sio mimi. Thank you. Good. Onakorwo ti we nĩ watũririkania mbũri. No mbũri ĩho by the way. Mbũri ĩho. Na twaheirwo ya ciringi 50,000. Ĩyo na nĩ ĩkũrĩte. Ndeti ya April. Nĩ ya April. Koguo icio Aca nĩ ti ya ya April. April. Ti ya April. Nĩ ya rĩu. juzi. Twaheirwo 50,000. Tuthi twethe handũ tũrĩe na tũnyue. Wĩna maũngĩrora kamera number 1. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ĩno nĩ kamera number 1. Pasa ndihenanagia. Rĩu mbũri ĩyo rĩ, mbũri ĩyo akorwo nĩ ya last month rĩ. Rĩu rĩ, yani rĩu mbũri nĩ twĩkire icio rĩu. Tũmĩtue Bitcoin rĩu wĩ 50. Ndũ, Bitcoin ĩrĩ 50. Mbũri rĩu nĩ yambata rĩu wĩ 50. Tukarĩa mbũri ndora yagwa biũ. Yambata biũ. Ngai. Aya. Koguo igũrũ rĩa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana kumatene harĩa mũrenda kũhinyĩrĩria mũringithagia rwĩmbo nĩgetha mũkarina topic yakwa na yongĩtua gũtũnina ũrekagĩria njĩra atĩrĩrĩ atĩ twa Thanksgiving kwa huyo mama haya he ũngĩ watũma cia kĩrĩa cia kwa anoint plot 82 nĩ atũma cia kwa anoint tagwo Rebecca. Haya. Rĩu rĩ. So. Nĩcio tũmakwe Mr. Maina. Nĩ atũmĩra. Oh, thank you. Ani pastor ndakuonia. Ndinanyita. Rĩu rĩ, njũĩ atĩrĩrĩ baruthi. Ũkorwo wĩ mwĩhokeku gũkinya ikothi ka message kangĩtũmwo na kerwo mũndũ ũcio akĩrĩte thuti ũũ. Hallelujah. Haya, rĩu rĩ. Tũgũkinya hau ngwĩciria acio ndũmĩire mabu mũndũ ũngĩ ũkwenda mabu nĩ egũka inbox nĩgetha tũrĩkĩrie hau na Ngai amũrathime mũno nĩgetha twambe tũanoint kana nduma nĩ yoka kĩnandũ gĩkĩ no nginya kĩraita maguta ũmũthĩ hĩndĩ ĩngĩ no nduma yokire no ũmũthĩ ona yũke ndiĩ na ngari yakwa hena gatoci ngoragwo njikĩtie hau kabotorai na nginya mwana tũgĩcererwo nĩ tũgoka gũkũ hwainĩ tũtikorwo tũikate handũ thĩ oro ũguo no mĩhang'o ya o mũthenya o tũgeria gwetha wagĩrĩru koguo mũndũ ũkwenda mabu oka inbox ya thimũ yakwa 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 twaiga twĩ phase 2 nuthu twatigia kanuthu ga phase 2 na phase 3 ũhoro wa Miami Gardens tũugĩre ũhoro twaiga twĩ matu handũ etagwo Kiseuni kwĩna maĩ na thitima kuma harĩa tũrĩ na rami harĩa nĩ 6.5 to 7 kilometers shopping center ĩ haha maũndũ mothe marĩa wendaga kũndũ ngĩceto gũkũ kwĩna mo cukuru dispensary and everything koguo ĩkorwo wĩna wendi wa kũigithia Miami it is now probably tũgĩũka next Friday tũgakorwo twĩ phase 3 yes tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa phase 3 kana ona ũkore twĩ nuthu who knows no ririkana wagũra broti inya ya gatano ũraheo tũhũ yes koguo rĩ kwĩ hũthũ tũgĩka na ti kũrĩ ũhũthũ tũgĩka gĩthurano tigakorwo gũkũ wow ona ti harĩ ũhũthũ tũtigakorwo gũkũ koguo tũgĩci tũgĩka gĩthurano tũgakorwo tũgĩ process title twetereire mega Investors Day yes
Good. So makiria macio mothe twina kesha utuko umuthi tuma turathikesha turaria horo wa kindu gitagwo covenant ngoretwo ngibunjia wiki ino yothe kindu gitagwo secret in a spiritual realm. Yes. Na sadi twina igongona inene muno kure kanitha-ini no urehe arwaru urehe andu mariohe tondu sadi niguo tukarekereria topic ino ngoretwo ngibundithia wiki ngima ya secret in a spiritual realm nigetha umenye niki githia na mbere na niki kiriaga kingi na niki gitumaga ugere maundu macio mothe ugeragira no ngihota kuma iguru ria maundu maya mothe atia na ni wega urehe andu onare mumite baruthi dia kuria ngoretwo ni andu agatundu north gatundu south andu 71 within 2 days magakorwo matiri athuri matiri rucio rwao besha gutiri no makiria mothe we no onire mwari wa ithe itu gutwira nyama etwikaga uguo kagwathi Horojo ni undicire muno nyama iratinuka mwiri wa mundu ikagwathi riu riu kengwiro ngende kumwikira wasiwasi arurumie no ngari ndia kumuhende to icio na riko ni onire ginya nyamu imwe irakorwo matiricini cio no ngimurehe kanitha-ini ona indo iria andu matigaga kuu mahoerwo ukaigua mundu ekugukite nacio kanitha gwika atia ndio ndio kujonera baruthi nyandu ya mitambo ile to marakwirire man kamwire atiriri ciora ndagicioya no ngithie hiri ya deliverance ukora mundu egukite na ndinoho mundu egukite na ki we mundu ukite na ngothi ya nyoka kuri mundu ukite na ndu na nikio wona nyenda kurumia raini yakwa ya migunda mundu rajeria iratiriri amete US thasi rajeria ni pastor dika kuria nikio rega kuya thimu if this is the life that you are living surely okay arahuthiria kiugo itakwenda kugeta no rajeria atiriri pastor ndona ni ukuhuthia tukuhuthagira uru we besamaina tumira jenjaja ri thimu-ini yaku mwendekite Beatrice Njeri muthikimwikirie mafu ni arenda mafu yo ringi haya mundu gwitwo Shosh Omari uyu ureta Luis haha ri tondu ni tukugite niwe watumire mburi no korwo ti weri ndakiongerere ingi atakiri mehia by the way tondu ndaigua ri no ni tu atuireirwo yari kori by the way ndona ni nene hete ana ni ari gekanekeire mundu aina maka Jay-Z aroiga atiriri you guys are fun to be with lots of respect keep the fire burning thank you so much we mukigena mundu ori atiriri ati magio ndika nona mitambo-ini mundu oririe kanitha kana no matukore thiini wa YouTube kana WhatsApp okay ungenda gukora YouTube yakwa hau na ni ugutukora twi live every service lunch hour mikesha Sunday service kuma rucini na ikorwo Pastor Dr. Anthony Ngaruiya on YouTube na Facebook tuhuthagira ya Anthony Ngaruiya Davis kana Kingdom Seekers Glorious Kitegela na kanitha we Kitegela town thutha wa Eastmart Supermarket next to Minimal Hotel no ndi meragira sadi nginya rabitwo nyite kinya ngari uthie haria railway woe ngari cietagwo Rembo Shuttle Rembo Shuttle Rembo Classic na ngai ararikana Kitegela kuroka ingi o haria waigwo ngari cia thika harugo ngohena ngari iretwo Metro good irakua mundu nginya Kitegela town tondu Kitegela ni twikite Metropolitan riu iyo Kitegela ni ratwikire uguo na tugakorwo tugacokeria ngatho na makiria mothe barabara iria wonaga iretwo express ndiraguna andu aingi muno tondu wa Kitegela okay na nikio kwina project nyingi haya riu ri tugukinyia hau andu ngai mugie na mahinda mega rucio ruru rurakia ni ndagitari Kimani Ndirangu sinigwe boigaga aturari na gari ariri aikara area yitu na murata gari ju jambo na ipo ndurajeria atiriri muratore witu tumurehe studio yaku etawo Dr. Kibe Dr. Kibe inyathi atumanyitithania no rio ka Tuesday muthenya wa rucio ri nitugakorwo tugithie kuria Konza hari kindu tugakorwo tukimuruguriria na ndeci tugakorwo uguo atatu tuthia turi atatu ithui he kindu kia bata muno tugakorwo tukiruguria muthenya wa rucio kuria Konza riga project katari kanene kega taimana na ithui muthenya wa rucio tueria kuria tugakorwo tutigakorwo na Ivasha nda gu confirmira tutigakorwo na Ivasha tuthie na Subaru riu koguo ri taimana na ithui muthenya wa rucio na thengio kuria yothe maretia mafu ngurikia niketha ndimuikirie urucio kuru rimwe koguo muthenya wa rucio taimana na ithui he kanyamu ka bata tugakorwo tukiruguria muthenya wa rucio kega andu kana miss na baruthi he kana gatura gakuhoyaga uteithio no ruka na igongona ya gucokia ngatho muthenya wa rucio kana gaturite gikarwaru cancer for many years bishito na rio horo wako hale handu hetagwo handege kuria gatondu
Rũciũ kuma thaa thita nginya thaa inyanya kwĩna igongona rĩa gũcokia ngatho tondũ mamu wao aretĩkia mwana ũcio rĩu nĩ mũhonu. Onokorwo nĩ matigĩtwo na mbiru nene mũno ya Kenyatta tondũ mwana ũcio athire kemo nyingĩ mũno. Wandirikania rĩrĩ he kũndũ ndĩrarĩ hwaĩ na he ũndũ nyuma buate ũtikĩingĩria rĩu ndariganĩrwo. Na ndahoera kana kauge kũrĩa kwa ndege kũrĩa Gatũndũ. Ngai ateithie nĩ tũkagomana mũthenya wa rũciũ. Ngai enda. Ngai eke maũndũ motũgĩ na matha. Rũciũ. Rũciũ. Wĩ moko-inĩ ma Ngai. Tauga rũciũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Mũtigatange nĩ ũndũ wa rũciũ tondũ rũciũ rothe wĩ moko-inĩ ma Ngai. We rekei tũthiĩ tũka-anoint pastor ndangĩrĩkia. Tũthiĩ tũka-anoint nĩgetha tũkĩhote kumagara nĩ ũndũ wa rũciũ. Tũhoe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho tũgĩtiga andũ aya aitũ meke wega no marathime no matongorie. Ũmareithie ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ mothe Ngai. Arĩa matarĩ mbeca ũmahe mbeca Mwathani cia kũgũra mũgũnda na arĩa marenda gũgũcokeria ngatho mahingũrĩre njĩra no maririkanie mũtũũra muoyo. Maũndũ mothe twamaiga moko-inĩ maku ũtukũ wa ũmũthĩ tũkiumagara na tũkwendedicate mĩgũnda ĩno yothe na bekeria gũcoka Nairobi Ngai na kesho ũtukũ wa ũmũthĩ twehotha moko-inĩ maku tũrigicĩria ona ngari ici Jehova ũcigitĩre na thakame yaku Mwathani kuogoci na gĩtĩo gĩaku namo maguta maya nĩ twamamũra makue hinya waku tũgĩthi kwarĩria tĩri ũyũ nĩ gwĩtĩkĩra andũ aya na wĩtĩkĩre mĩtũrĩre yao na wĩtĩkĩre Jehova mawake na urehe resources ciothe iria irabatarania tĩri-inĩ ũyũ arĩa othe manyitĩte itemi Jehova nĩ tondũ wa children home Ngai nĩ ndaria kĩrathimo na maguta maku na ũtugi wa rĩtwa rĩaku kuonekana igũrũ rĩao na maũndũ mothe matanyĩte igũrũ rĩao either nĩ ploti ciao either nĩ ũhonio kana maũndũ mothe Jehova ĩtĩkĩra kũmakinyĩria ũtugi waku na tha cia mũtharaba marathime no meke wega nĩ tondũ wĩ Ngai ona Barũthi TV na Maryland Jehova na kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Gĩtengera ciothe twamaiga moko-inĩ maku tũkinyĩrie tha ciaku no tũrathime hamwe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ũgwatania wa Roho Mũtheru ĩrogĩa na hingo ciothe tene na tene. Amen. Amen. Wow, ndĩrona ha ndege ti kwa ndege. Nĩ ha ndege. Rĩrĩ njĩra David. Thank you so much. Bye bye. Nĩnjũĩ akorwo private nake akinyaga mbere. Thengiũ mũno mũrĩ a bata mũno. Inyuothe mwĩ kĩrathimo. Bye bye. Amen. Rodotiro bogai ne mashokio Morea wane kamwadi yondo wito Wera mudirua mudarafa Gatweka shariro Ryorea darie Vakame amuro Wegekera Mwishoke gireko itogai Rehutuma wega waku Tubabero kama eme moyo Nikutia Gufadhaye Gutogeria mwathi Denakatho Wedo wakumoko Rokogera Rasia kumwathani Nishia tene Momori waro vigororia Rodido kanetie nevito Dunasia mutamayo wagedaka Yeshari vanyo nairia siamogoda